biashara nigetha utuike onawe no agarura muturire waku. Ici ni cia Fly Emirates ugikwira ni kiingo giaku gia kuingira Chinese mainland mucie wa biashara. Fly Emirates, fly better. No na kuo gwa view sasa kwena besha 50,000 every day, 500 every week. Taru turorete weekend cirorete kuheanwo milioni 2 tuyuka kurekeria kitaitono giki kinene kia view sasa mundu ekaga atia. Not pay bill number wekiraga ya 724177 account name twekiraga kiugo kithikana namba ya thimu yaku ugacoka gatuma ciringi 50. Wirorere thinema irio kwenda blockbuster wa korone telenovela na ni uragia point ororera ukagia point ororera ukagia point na tamaka nejitikiria ne betting control na 0000276 waya gutika muhotani no gitwika muhotani kuo no hotani kuo no shaba kuo wega na we go njira riu yake riu kuria ugitwika ati ngari ya gukua na wiigirereki ndereva mutheru ndereva ona witikitio ungihokeka na ndereva ungituma ona we wigue ati muture no wagira ni tondu kwina Play Store kana App Store wetathie wikire kiugo we go WEEGO wekira ni gucoka ru ikuonie uria ukuyandikithia kana ugitume kiugo we go kuri 20425 wakuone we go ni ugiaga na customer agicokerio cashback ni tondu ni menda gukonokeria besha we go. Let's go thavari yaku reke yagirire na we go. No tugicoka kuria gwa Fly Emirates tukwire riu thavari yaku ya biashara ukubatara okui uria uratwarana na mahinda na gikiro giaku. Ubukana ndege cia Fly Emirates imwe kwa imwe nginya Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen Chinese mainland na njira iria njagiriru. Ta imagine gukumbukia kuma guko Nairobi me thabari o muthenya from Nairobi makagera Dubai then magathie China. Na imagine ukukenera mitambo 3,500 ya gugucanjamura na gugukenia uthire free wifi na ndukuriha ona kithomo maingi megie biashara. Tukwiraga Fly Emirates ni kihingo giaku gia kuingira Chinese mainland mucie wa biashara. Fly Emirates tukauga fly better. Thina sada ikamiroggo iri na ithatũ ndukae guthie haraya ni tugucokeria thutha kaira tari kuraya. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe furori-ini na uhotwe na mutaratara wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0746667456 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi utugo no tana witu wa kima bururi ukenerera mitambo itu 3,500 ya gugukenia na gucanjamura na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China mainland itwikanirie Dubai. Oya kanyaga ka onawe ukenerera uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukira SMS ati kwina container ikwamite kuria gicua-ini ni irabatara ciringi 22 irekererio. Nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo ningũnengerwo container. Nie ndeciragia ndagũra container mathina makwa mothe ni mathira nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki karia nyama. Ndarikia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblockwo hau nie ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio no reke ngwire wona SMS teyo ta wĩyũrie kana nĩma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimu ni irabatara umicokie na ihenya kana link ona kana ni urorio pini kana kibandi kana ni urero ni uhotanite na nduingirite kihitahitano-ini o giothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora.
Ngatho cia mwanya riu turenda kwamba kurora uria gugutinda muthenya wa umuthi tumenye riera rikaire atia tumenye maundu maikaire atia kwanyu guikaire atia na riera ria kwanyu rigukorwo rigitinda atia rucini rwa umuthi nikio twamba tuingire nginya kuria thiini wa riera ritu muthenya wa umuthi onayo gikorwo wina umenyo kwanyu ni kuraurire muthenya ira ni ndiramenya bururi mugima icigo itiganite kundu kuingi ni kurari na mbura. Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Aikaria Nairobi, good morning. Rucini rwa umuthi guku ni kurokire heho nene muno na gugucoka gugatanywo ati ni gugukorwo gukiura mathaa ma hwaini urugari wa riera ukiambata nginya 27 ucoke wikuruke nginya 13 guku ni Nairobi na matura maria marigiceirie ma kuria mwena wa Kajiado oro ndomwe na aikari a kuria Kiambu. Nyeri, good morning. Kwanyu gukoroka matu na mbura na ni gugucoka kuriura muthenya wa muthenya kugia na marurume urugari wa riera ikuruke nginya 12 wambate nginya 23. Inywe na inywe ni akaria kuria Murang'a ona kuria Kirinyaga na matora maria marigiceirie nakwo kuria Naikuru, good morning. Watu wa Rift Valley na maeneo mengineo kuu gukoroka kariwa gatanuke no ni kuri matora mamwe megukorwo na mbura gucoke kuriura urugari wa riera wikuruke nginya 14. Uguo niguo gutarie muthenya wa umuthi na riera ria kwanyu we kare uria riri arimi no muthiete na mbere na kweterera mbura kana ni murahandire Riera kana yure Inooro FM turio mbere. Coke tuthie tukomboke na ndege iria igutukua itutware kuma gikiro kimwe nginya kiria kingi tukuo na ndo mena ubaciriri tukuo na gitio tukuo turi andu akenu tukuo tutegwitigira ni tondu ithwe ni tuwi bata wa Fly Emirates. Ndege iria ciumaga guku Nairobi igathie nginya Dubai igacoka igathie China na matura ma China to kuuga ati twagwa China tutiumbaga China. Fly Emirates mombaga Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen, Chinese mainland na magagukua no baciriri ugathio kenete. Ni mari mitambo 3500 yaku ya gucanjamura ona no uthome ni tondu gukire nginya na kana free wifi. Riu kenerera gukuo ni Fly Emirates nigetha ugakinya kuria urathie ukuo na status onawe ukorwo thabari huthite uthome ciegie biacara urie kiuria no cokerio ni tondu meno tauku na makamenya niki ukwenda guthi gwetha ni merigo eriko muri wa biacara ndume bururi wa Kenya ucere China ukuitwo ni Fly Emirates uthie wone opportunities ni tondu Emirates riu mena kiingo gia kuingira Chinese mainland mucie wa biacara. Fly Emirates, fly better. Good morning. Uguo niguo gutarie rucini roro ari muthenya wa Friday. Na Pepsi ino hehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotanire airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Riria magetha mari maingi murimi athiaga thoko akenete. Mbegu cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikuheaga magetha maingi ugatara faida makiria na kwa makiria ma miaka 85 tukoretwo tugiteithia arimi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku a mbegu cia gikiro kia iguru cia mbembe na iria ikuheaga magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-ini ciothe guku bururi-ini.
Riu muhia maina ethagathagite muno na timu itu yothe nigetha makurehere mohoro maitu na njira ndaya wona cihanda thaa imwe mamwe ma maria aguthagathagiire ni mamwe na mariku reke turore maria tuthagathagiirwo wona cihanda we thaa icio imwe ya rucini. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Cihanda thaa imwe nĩ tũkũmenyithia Akenya gutetia watho mwerũ ũrĩa ũhete thirikari hinya wa kwendia indo cia mũingĩ gũtarĩ rũtha rwa mbunge. Ũteti wa kaunti ya Nairobi nĩ ũtanyĩtwo kuoya mwerekera mwerũ thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga na ikuũ cia ciana cia ngenge kũnyiha na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Wona cihanda thaa imwe maya na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria nĩgetha nawe wĩikare ũmenyete ũrĩa gũgũtinda. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Nĩtũmũramũre magathĩti. Nĩ ngatho cia mwanya tukwire good morning haria hothe ukiri nigetha tukorwo tukiingira ngatheti-inĩ citũ muthenya wa ũmũthĩ nawe ukorwo wina umenyo wa uria maundu magĩikarĩte akiri mahinda mega muhia wa maina nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia jama good morning. Good morning Nyox. Ndakuona. Thank you muno ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ. Right. Na ndĩkĩrĩ thayo. Ona niĩ ndikĩrĩ naguo mũingĩ kwanyu nĩ kũrawaurire. Gwitũ nĩ kũraurire. Ndũndũ ĩrĩ gwakiura no ndĩragĩkena kaũndũ keho tondũ rĩu rĩ. Harĩa mũgũtha ũkĩendia ndubĩ rĩ. Na niĩ hau njanjũke njare mũhikana. Nĩ twatonga mwana witũ. Ũguo nĩguo twatongire. Ati andũ mangĩgatũria ndũkamahe atherere ngũrie ũkwambia gũtwenderia TikTok ũkaingĩraga sometime maundu makagira ni uguo ni twatonga. Mwangi Kĩonjũri miario ya Mwangi Kĩonjũri muthenya wa ira ndonire ikuria mitambo-ini yokinyaniria muno kuri igongona marari na President William Samoei Arap Ruto akahingura kanua ithe wa IG akahingura kanua kauga no andu aya rĩrĩa ndĩrokĩte nĩ maranjĩrire nĩ ũmeragĩra ciĩranĩro nyingĩ na ndũhinga ũkaringa kona na rĩu gũgatuĩka rĩu niĩ nĩ ndĩroneka koguo twĩragwo tũhũraga kĩ ũthiũ ĩtagwo non-verbal communication. He ũndũ araugire no ndanauga. Right. Na ithano Kĩonjũri araugire William acererwo muno nĩ kori yake igĩrĩ na ke William mwake kilomita 12 na nuthu rĩu ndacoka ndaigua itũra rĩu ningĩ gũtirarĩ thitima na PS ararĩo hau etagwo Wachira watoto kũu mũciĩ ũcio kwa mũndũ gwĩtwo IG Kanja thitima irakinyire hĩndĩ ĩno ya kwĩharĩrĩria kũmũhurũkia koguo na ndanakenerera ũtungata na mũriũ akoretwo atungatĩire thirikari ĩno. Rĩu gwĩciria hau nĩho mĩario ya Mheshimiwa Kĩonjũri ĩrakiumire akuga nĩ maratindĩka thitima ciũke nĩ maratindĩka bara yũke no gũgacererwo mũno mauga merirwo ikaga kũhinga
no ririkane atiriri Mwangi wa Kionjuri ni akoretwo akiurura matura matiganite na ni ukuririkana we arathiaga na approach ya kune muingi kanya ga kwiiturura na ni erirwo maundu maingi muno tondu Mukenya ririo na kanya ri atekuhinga hingo kana ategukirio ri ni araragia hihi Mwangi araragia kuma kwi experience kana kukiuga uria we onire ground na ningi uteti no nginya mundu agakiarira uteti kurari kuria kwao na riu ngugiciria nikio kurakerio mirero no tugukirora uria bũrũri ũgĩikaire reke kwa ihinda rĩrĩ twambe tũrore magatheti ũrĩa matarie na niĩ ngatheti ya The Standard ona yandĩkĩtwo Ruto after Raila nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere na mbica cia atongoria a ODM gũkũ maroneka mena mothiũ matiganĩte na mĩahũ ĩtiganĩte rĩu karata karĩa Ruto arotha nĩ kũgwa mwena ũrĩkũ nĩwe kuha na no atekuha wĩna Nation. Gatheti ya The Daily Nation muthikiriria yandĩkĩte another cabinet reshuffle looms ati mogarũrũku mangĩ nĩ maroka thĩinĩ wa ndundu ya minister ihinda rĩothe na nĩ tũraigĩte mũthenya wa ira mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi etagwo Kipsiele ahota kũheo wĩra thirikari-inĩ na hihi kũrĩ ona andũ angĩ megũkorwo magĩikio nja ya thirikari tondu kiama kia KANU nikiaingirire thirito na kiama kiria kirathana kia UDA. Ndeingira ngatheti ya Taifa Leo na niĩ ndona yandĩkĩte Ruto kusuka upya serikali na icio ciĩ ngatheti-inĩ ya The Daily Nation na nĩ President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩka mogarũrũku thĩinĩ wa ndundu yake ya minister nĩ tondu rĩu ihinda o rĩothe nĩ ekwanĩra nĩgetha kũhe kanya mũndũ ũgwĩtwo mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU nĩwe Gideon Moi ũrĩa rĩu atuĩkĩte nĩwe ũraingĩrire thĩinĩ wa thirikari arĩ thutha makiria nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi nĩ arenda kũrũgama gĩturwa kĩa senator na rero ĩtĩkĩra kũhe kanya mũhũranĩri wa UDA nĩgetha na ithuĩ tũgwĩte tũikare thĩ nĩgetha twĩrane maũndũ matiganĩte nĩ gũtuĩkaga rĩrĩa athire kũrĩa thingira-inĩ wa iregi kwĩ maũndũ marĩrĩirio megemaine na wĩra ũruti wa biacara ciao na family yao nĩ ũkũmenya arĩ mũriũ wa president wa kerĩ wa bũrũri na gũgagĩtuĩka atĩ rĩu ihinda o rĩrĩ twaya kũigua president anĩra na akauga niĩ na hinya ũrĩa ndĩnaguo nĩ twacenjia minister ĩno na ĩno ministry ĩno na ĩno minister nĩ athamio na nĩgetha ona kũrĩa gwa KANU makorwo makĩheo kanya mwandĩki mũkaru kũrĩa gwa KANU rĩ ũgwĩtwo George Wainaina rĩ nĩ araugire atĩ nĩ kũrĩ na wĩiguano ũrekereirwo na nĩ megũkorwo makĩrutithania wĩra na akauga ti atĩ ithuĩ nĩ iturwa tũrethaga no kũrũmia thirikari na ũrutĩre wa wĩra na icio cikatathi gakerĩ na tondũ tũgũcikora ngatheti-inĩ ya Daily Nation Kenya Bedengere nginya karatathi-inĩ ga kenda tukore cia dondoo za hapa na pale. Amkemea mume kwa kumwachia majukumu ya malezi nyumbani. Nĩ mũtumia moranegenirie mũthuri wake nginyagia mũthuri araigua kĩongo kĩa hiũ haruo totia tondu mũthuri ũcio gwake kũrerĩkana ndarehaga irio ndamenyaga nyũmba ĩrĩhagwo na kĩna ciana ithomaga kĩ mũtumia arakinya handũ aranoga arauga ndingĩrera ciana thomithie ciana na no niĩ ndĩraruta wĩra wothe gũkũ mũciĩ ũyũ na mũthuri atũraga kambĩ etiranĩtie na nduka arerirwo kĩhiko wakorwo nĩ ũrakĩenda nĩ kĩa andũ aya eri bas limbukeni wa siasa ashtuliwa na sifa za umati ulomtembelea kũu nĩ kũrĩa Rift Valley kũndũ gwĩtagwo Chepalungu hena mũndũrũme ũmwe mũteti ũtoĩ ũteti-inĩ hĩndĩ araingĩra rĩa mbere right aranĩrĩire aroiga nĩ arenda kũhũranĩra gĩturwa kĩmwe ithurano-inĩ cia 2027 rĩu kumanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kũrokaga mũndũ ũmwe andũ erĩ makarugĩrwo cai nĩ mũtumia wake no o hĩndĩ ĩno arendaga rĩu gũthiĩ kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kwarĩria mĩcemanio rĩ aroka kĩbathi kĩmwe ta marĩa ma kũrĩa 44 kĩrarũgama hake thome-inĩ kũrauma andũ amwe marokĩte manyitĩrĩire cuma maraihũra nyũmba gwake nja arera mũtumia coka nyũmba cai ũrarugagwo na kĩrũrĩ andũ acio magĩcoka kuma rĩ maraikio kĩndũ marakanjwo cia maitho arora ũrĩa araharire rĩ arauga kahihi nĩ thũ ciakwa irenda kũnyonia akĩrĩo rĩu 2025 2027 na kanyamwaga ndagakona kwa kaendia nginya ciara mawoi wĩtagwo ũteti right
Gatheti ya Business Daily he rugano runene ruhetwo ritu haha ati Kenya ni irenda gukwaraniria na kambuni ya Adani yaheagwo rugamiriri wa kugacirithia kiwanja kia JKIA kia ndege guku Nairobi kandarathi ni yakanjirwo kandarathi ya ciringi bilioni 96 no riu mukanjire wa kandarathi ucio thirikari ndiri yanengera Adani marua ma kuga ni yakanja kandarathi no guo riu irageria njira cia kwaraniria ni undu wa kunyihanyihia hathara iria igukorwo ikiriha no rugano ndona karatathi-ini ga keri rugano ruru ni rwa andu aria mainukaga ruguru na andu akuria Rift Valley ni ithu acio ithuiro othe mahuthagira barabara ya Rironi guthie kuria Mau Summit no iguite barabara iyo ni irakwo na ni iraramio na kandarathi riu ni rikitie kuheanwo iraheirwo kambuni iria yakire reli ya SGR China Road and Bridge Corporation ikunyitanira na ruhonge rwa kwamukira kigina kia ukuru-ini NSSF na maraheirwo kandarathi ya ciringi bilioni 174 barabara ino ni ya uraihu wa kilomita 174 yambiriria haria Rironi ikarikira kuria Mau Summit andu agwitu moro magwetaga Maũthimiti no riu ri andu aria marihuthagira barabara ino ya kuma Rironi guthie Mau Summit ni maririhagira toro na atire gacira gakura tondu nginya barabara ya Mai Mahiu ni kuma haria handu hegwitwo Mutarakwa guikuruka Mai Mahiu onayo ni iraramio igukorwo ina reni 4 ni ya kilomita 56 ona ho no hegwikirwo toro na riu aria mararugamirira mwaka uyu maroiga ni mekunyihanyihia marihi ma toro matigukorwo mari iguru gukira maria ma barabara ino ya gorofa guku muci wa Nairobi itagwo Nairobi Expressway yenda ingira gatheti ya Daily Nation na hena kabica ka President William Ruto mwena wakwa wa umotho na Gideon Moi mwena wakwa wa urio makenete muno gugetwo another cabinet reshuffle looms ni gutanyitwo riu tore twakwira gatheti ni ya Taifa Leo ati ndugu ya KANU na UDA gwa kahinda gaka iria riu ikoretwo niyo irekekire thutha makiria ni gukorwo igituma kugie na mogaruruku ni tondu Gideon Moi na timu yake no nginya megwetherwo kanya ucoke uririkane atiriri kuria kwa ODM ni kuroneka gukiinaina thutha wa gikuo kia Raila Amolo Odinga uria niwe urahuraga kana kuhwip andu agwake marumirire William Ruto riu kwa uguo ni arageria guthinga ithenya riria riratigirwo ni mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni tondu ni ekwenda wingi wa aikia akura ni tondu riu gwiciria riu kiria kiroretwo meciria-ini ma President William Samoei Arap Ruto we ni mwaka wa 2027 nikyo kuragituika ate mundu gwitwo Gideon urorerirwo ateanirie igeria riake ria kuranira giturwa gia Senate akuria Baringo ahe muraniri giturwa wa kiama gia UDA riu aragituika ate ni ekuheo mieke tathikiriria ni ekuheo ma minister ni ekuheo andiki akaru na ni egucoka aheo ma ambassador oro ndumwe na atongoria a parastatal itiganite iuteti ni mwega riria kuratuika riu niguo tweterere tukione mogaruruku maria megwikwo ici no gweterera tugweterera ni kuratuika ati ni kuri na technical team rirathondekirwo ya mwena wa thirikari na mwena wa KANU maikare thi nigetha metikanirie muria megutuika ni makirihwo na riu marauga ati ithu tuti uria turatuika ati ni kurihwo turetagia kuringana na George Wainaina ri mwandiki mukaruko ria gwa KANU arauga atiriri ithu turaria cia urumwe wa bururi no riu kuringana na taramu a uteti ni maratarire na makauga ati ni kurihwo ni tondu ni arerirwo tiga kurugama na ratiga na nikyo riu mapocho mengi yako kwa chondo chake haya karatathi ga keri muthikiriria na karatathi ga gatatu gatheti ino ya The Daily Nation karatathi ga keri ni uhoro wa kiriro kia muthuri uretwo Frank Njagi uyu niwe ithe wa muteteri wa ihoto cia muingi wetagwo Bob Njagi muthuri uretwo Frank ari na kigiriko na maithori kuma hindi iria murio wake Bob oro hamwe noge wetagwo uyo mathire makinyitwo migwate kuria bururi-ini wa Uganda thiko igituika ciumia na matuko no marathie na mbere gutiruka eria a Kenya matekumenyekana kuria mari ni wiki ithatu riu kuma hindi iria Njagi na mundu gwitwo uyo manyitiirwo migwate kuria mucii-ini munene wa Kampala ithe wa Njagi uretwo Frank Njagi ari na kigiriko no wakuma kuria mwena wa Kitengela na ni ukuririkana mwanake uyo wetagwo Bob ni manyititwo migwate ringi mwaka ucio rathirire na magiikara marigiriirio ni honge cia ugitiri kwa ihinda ria makiria ma thiku 31 riu thirikari ya Uganda ni irakorirwo igikana iroiga tiwe erigiriirie eri aya nayo thirikari ya Kenya no guthie na mbere irathie na mbere gukira
na riu family no ya mundu gwitwo Njagi ni maroiga ni mekwenda murio wao ari muoyo kana ari mukuo akorwo akirekererio na makoria gitumi gia thirikari ya Kenya guthie na mbere gukira karatathi ga gatatu ka gatheti ino ya Nation twatwarwo kuria mwena wa Mombatha gicua-ini hari na neti ya Rwage kana neti ya kwigita Rwage na toaster kanyamu karia gakoragwo githondeka mugate hari na thani cia kauru oro hamwe na kindu gigwitwo macuka moriri maratumire mwikwirwo mwe anyitekane na mahitia ma uragani kure igoti-ini ria Mombatha. Mundurume uyu aretwo Robert Waliaula ni arakorirwo aginyitekana na mahitia ma kuraga muhuri biashara uretwo Jacqueline Gena wa Kitheka. Jacqueline arari muhuri biashara urerutagira na njira nene na urari na kio kiingi na ni arakuhiriirie gukorwo akihikio ni mundurume marari ndugu gwa kuria bururi-ini wa Ngeretha, no ni akorirwo akihithukirwo gwake nyumba akiuragwo na njira unyamu na mwiri wake ugicoka guikio Karabati. Na riu ciro githie na mbere ona gutuika gutirakire na aira. Waliaula ni akorirwo akiia neti cia Rwage, akiia thani cia kauru, akiia macuka moriri na agicoka akiia nginyagia fathi iria arakoretwo atwarite gwa Cairoko niguo heo karoni. Nindakora hari na muiritu uretwo Scholastica Magoha ni umwe tu urari muira thiini wa cira uyu aroiga mari ndugu na mundurume uyu na athiete guikara gwake agaikara kwa muiritu mwaka-ini wa 2020 hindi ya kinguki gia COVID amwitite kuu na mundurume ucio agicoka agithie guikara kuria mwena wa Mombatha. Ni kurerikana ni acokire kwa muiritu uyu mari ndugu akuite indo imwe irerikana cia thuthurio ni irakorirwo ni cia muiritu uria wakorirwo kirogo ucio uretwo Jacqueline Kitheka, na riu mwena wa thitango na igoti ni ritikanitie niwe wakorirwo akigera ngero iyo ya unyamu ni undu wa musaudi Kenyambe nyingire karatathi ka gatandatu. Ici ni cia President William Ruto muthenya wa ira gwitetera na gutetera ikinya riake ria gukorwo ati ni ekirire thairi bills iria atwarirwo na igituika watho kuri muthenya wa October 15 muthenya uria wari Prime Minister wa Kabere Raila Odinga akuire. Akire muthenya wa ira kuria Thome Laikipia County mathiko-ini ma muthuri ogwitwo kana mzee Weston Kirosho ithe wa Inspector General bondo gwitwo Douglas Kanja. President araugire atiriri ati ni already rira ndamukagira report ya gikuo kia Raila ndari ofici. Arauga ati aria makoretwo makimenereria muno ni gwikira biro icio kirore nie matiamenyire ati ndiamenyete no na ni wira uria ndareirwo uria wari tureini na ni speaker wa bunge ya bururi warehire na no nginya ingiekirite kirore koguo ri igire ithatu no we na miario yake augire amenyire Raila ni akuire 6 arauga already ari ofici koguo mawira ma muthenya ucio ri no mangiatwikire ni maakerwo makikwo. Ni ukurikana riu na biru ire rehete muno thina nino ya computer misuse uhoro wigi maine na biru ya 2024 na ni kuratwika ati muingi ni urakarite muno ni tondu ni kuratwika ni kuri na maundu maingi muno mekuingirira ihoto ciao no na ni guthietwo igoti-ini ni muini ogwitwo Ruben Kigame undu uria tumire ona yambe kurugamio ona uraniri aiturwa kana ihotori cia umundu no mathiete na mbere na kuregana nacio no we araugire ni ndiari na uti ati ni undu wari ati mubange muru no uria ni wira wari ho nacio maramumenereria ri matige kumumenereria ni agiatirige kusaina muthenya ucio. Anyway haya page 16 katuni ka muthenya wa muthi ni gathaka muno hena kiruru kia mutigaire Raila Amolo Odinga ni imagara ni imaguku muhuro wa riwa no hari andu amwe marathi menyitireire kiruru giake. Hena mundu ucoretwo ari na hea cia ng'ombe uyu ni Junet Mohamed mweshimwa wa kuria uyu ni Ososi Godfrey na ni ndakora mundu gwitwo Sakaja na mundu gwitwo Jalango na governor Abdulswamad Sharif Nasir wa kuria mwena wa Mombatha. Ona ni macenjirie nguo cia kiama kia ODM cia rangi wa macungwa mekira tutu twa hana twa UDA mena gakirini keho na kayeru no riu hari andu angi matigwo mari na orange ire ya kiama kia ODM James Orengo governor, Sifuna senator na mubunge ogwitwo Babu Owino na riu aria megwitwo Junet marathi makeinaga Baba as you are away. Aya ni mathama kuma kia macungwa mathi kia Hurubaru. Ni tondu wa musaudi ke tuingire gatheti ya The Standard katathi ka mbere kena mbica thaka muno ya Ruto agiutha kamari tago draft riu ni arageria gucenjia no arageria gucenjia kuria kwa Wanga kwa muru wa nyina na Raila Amolo Odinga. Ni ndakora mundu ogwitwo Badi mundu ogwitwo Njoho ithabu-ini riri
mundu gwitwo Babu Owino onake ni arekirwo mathabu ona mundu gwitwo Oparanya ni wona mundu gwitwo Edwin Sifuna riu ni kuratuika atiriri ati gikuo kia Raila Amolo Odinga ni kiratigire ihoro rinene muno na no nginya riu president agerie kuiganania mathabu make nigetha gutika ati ona ni egwatira urumiriri uria urari wa Raila Odinga riu ni kuragituika ati mbere ya githurano kia mwaka 2027 riu kwibanga ni kwa bata andu aria mararia ici maratarira na makauga atiriri kwibanga guku kuraumana na uhoro wa ndugu iria yakorirwe kigia riria matwikire ni magea na broad based government gatagati wa ODM na UDA no riu ni kugite na andu aria mataretikania na William Ruto thiini wa UDA na riu kuratwika atiriri riu arenda kweheria wakorwo ni mundu ugwitwo Sifuna uria utarenda kuigua maundu make akamweheria getha ungi uria ukumufuata nigetha ahote kugia na urumiriri ucio riu kuratwika ati nao arumiriri aria mari ao macio maregete gucenjia t-shirt ri ni marauga ati Ruto we arageria kwioera kuria kwa ODM tondu hena ihoro rira riratigirwo ni Raila Amolo Odinga. Rogano page 6 rogano ni uri roigwa mohoro-ini maitu uhoro wigie watho uri rahitukirio Ruto arekirire kirore wa gwitikiria thirikari ikendia honge kana kambuni cia muingi gutari na rutha rwa kuma kuria bunge-ini ni matho maria Ruto ekirire kirore rucini ruria Odinga akorirwo arikitie kuhuruka na ni undu urerikana ati bunge riri uragio rutha na riu minister wa kigina kana treasury arikoragwo no hoti munene ndari mundu ri muragia kiuria akiendia na hihi kana ni kurikoragwo na ciiko rihi wa magoti. Senator Okiya Omtata akoragwo ari muteteri wa ihoto cia muingi arauga ni meguthii igoti-ini kuregana na watho ucio. Karatathi gakana na ngatheti ya The Standard yandikite horo wigie thukuru schools conned yet again as they face exams without state funds. Kigeranio ni gia kiumia giki kiroka ona KCSE ni rikitie kwambiriria no igeranio cia thio thirikari itari iraruta mbeca cia capitation. Waziri wa githomo etagwo Migoso Gamba oigite thirikari ni kuruta mbeca ciothe cia githomo mathiathia magicoka makiwoiga ati ni mareka ithabu ria arutwo mathukuru-ini mothe niguo gutigira mbeca itiguthie kuri mathukuru ma maigirira na kurakirikana handu ha kuruta ciringi 22 iria ciirigirirwo kuheo mathukuru no mbeca nini muno ikinyeire mathukuru ni uhoro wigie githagathago kiria gikirikuo kuria ruhonge-ini rwa githomo. Tuingira hakatathi ga 10 ici ni cia miario iria irakorirwo ikiario ni governor wa kuria Nyeri mundu gwitwo Mutahi Kahiga gwituika ati ni ukireirwo muno no gatuika ati a Kenya ni marorania uhoro wigi maine miario ya gucogera rumena uhoro wa kuria kwa NCIC ni kuroririo na kuratuika ati andu ni magirwo makorwo makegitio o mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ona hindi ya gikuo giake. Ndumiriri irarutirwo ni mwikarigite o gwitwo Ndagitari Samuel Kombia ni rarikanirie atongoria ati ciugo ciao ni ikoragwo na uritu muno na hindi ria kuratuika ati bururi ni uracakaya na arauga ati rekei tugie na andu marekua na njira iria yagiriire. Uhoro wa miario miuru ya gucogera miario etare na weigirereki ni yagirire gukorwo ikioerwo makinya-ini tugwetera tukione ni ikinya ririku governor uyu wa Nyeri ekuoerwo. Au niho tukuingira ngatheti na karatathi ga Pulse gaka ni wana ndingikiona kindu atigira kamonde agucie mukono ta maburi maria mangĩ. Mugambo wa murimi ndagika ino turendia iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima muda wako korwo no aike ĩmwe geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi Murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi nigoretwo ngiuga na maitha maingi ni njokagira ati ongorwo mauti Kenya nigathie na mbere ndigatwarithio na mbere ni ng'ombe macani kana indo iringi muno ni kahua. Umuthi ndi mugunda-ini umwe wa kahua na guku ndanoka ringi ni itura ria Ndaru-ini igugu Kangoso ona murimi we mwenyewe etagwo Kangoso akiamukira muthigi wa urimi. Reke ngutume hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone kahua kega niki.
Marĩtwa njĩtagwo Samuel Rũiru Macharia, marĩtwa mangĩ nĩ manjĩtaga Kangocho, ngarĩmĩra ndaro-inĩ kahũa na ngacoka ngarĩmĩra kũrĩa thenge-inĩ, kahũa gakwa ngendia kũrĩa factory ya Gĩcatha-inĩ. Mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru Kangocho nĩ arahandire kahũa. Rĩu kũrĩ kahũa ndĩrahandire kena mĩaka ĩrĩ na nĩ ndĩrona kahũa kau nĩ ngũgatua average ya kilo 5 gũthiĩ na igũrũ kinya kilo 8 ũguo, na rĩu nĩ hĩndĩ kena mĩaka ĩrĩ, kuonania mũndũ angĩkahanda kahũa na karũmĩrĩre wega ũrĩa kwagĩrĩire, ũgekĩre thumu, akonĩborio kahũre wega, nĩgegũkũhe mbeca ona ihenya. Ta rĩu mũgũnda ũyũ wona wa kahũa gaka kanini ndagũrĩirwo nĩ mbeca cia kahũa ndanduĩte kilo 35,000 na tũkĩrĩhwo na ciringi 108 nĩho ndahotire kũgũra mũgũnda ũcio mwerũ. Na nĩ wega njuge mũndũ gwake kũiyũrĩte mĩbariti kana mĩnyua maĩ gũtirĩ hĩndĩ agacemania na mbeca, tondũ mĩnyua maĩ na mĩbariti gũtirĩ mbeca ĩngĩkũhe irĩ na kũrĩa irĩ, na gũtirĩ hĩndĩ ũkahota kũgũra kĩea kana wheelbarrow kana kwĩgũrĩra ploti na mĩtĩ ta ya mĩnyua maĩ. No ũngĩkorwo na kahũa harĩ maũndũ mega ũgwĩka na nginya gũthomithia ũrĩthomithagio ũtarĩ na thĩna ona mũnini. Atĩ kahũa gaka arahandire ndakwaga kilo 5 harĩ oro gĩtina. No imagine rĩu ũngĩhanda kahũa ndagĩka ĩno kana na mbura ĩno ĩkura, tũkiuga nĩ twĩke gĩthurano gĩa 2027 nĩ ũkagetha kilo 5 harĩ oro gĩtina, yũngĩkĩhanda itina 1000, yũngĩhanda 2000 na githĩ ndwatobora. Kangocho, kahũa ũkoretwo ũgĩtua atĩa? Mĩaka 5 ũguo ĩkoretwo ĩgĩthira ndirĩ ndanyihĩria kilo 20. Ta rĩu mwaka tigwa ũyũ ũcio wĩrĩgĩte gũthira ndarĩ na kilo 23, na ta rĩu mwaka ũyũ naguo ũrathirire ndiragĩte kilo 20, na rĩu mwaka ũyũ naguo nĩ ndĩrona ndikwaga kilo ta 40. Kangocho, we nĩ ũrĩmĩte kahũa gwa kahinda, ũngiuga kahũa kendaga atĩa? Kahũa nĩ kendaga ũkorwo ũgĩkarora biũ, wakorwo nĩ bataraitha na thumu ũgekĩre kahinda karĩa kagĩrĩire, ũcoke boria ũkahũraga nacio o ũrĩa kwagĩrĩire, thutha-inĩ nĩ karĩkorwo gagĩkũhe maciaro na njĩra njega na gatingĩ gũconora. Kahũa kũrĩ andũ moigaga atĩ gaciaraga mwaka ũyũ ũngĩ gagatĩrĩria, ti ũhoro wa ma. Kahũa gũkũringana na ũrĩa ũgaceha na ũrĩa kũiga mĩtĩ, tondũ kahũa kĩrĩa gekaga mĩtĩ ĩrĩ gũkũra nĩ ĩregaga gũciara na njĩra njega, no mũtĩ ũrĩ njuti ũciaraga o mwaka, koguo nĩ wĩra waku kũmenya nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ kweheria, nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ũgũtigwo nayo. Kangocho, ũngiuga gũkũ Mount Kenya rĩ, kahũa gakoretwo gagĩthiĩ atĩa na kangĩthiĩ atĩa? Kahũa last year ta gũkũ ndĩrendagia Gĩcatha-inĩ tũrarĩhĩtwo na 131, na mwaka ũcio warĩ mbere nĩ twarĩhĩtwo na 112, kuonania kahũa ũrĩa karathiĩ nĩ gekũhe andũ mbeca, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mĩena ĩno ya Mount Kenya ĩngĩkũhe mbeca ta kahũa. Koguo andũ mangĩtĩkĩra gũcoka mũgũnda biũ, kahũa nĩ gekũmaruta handũ kamatware handũ hega. Kangocho, kahũa rĩ nĩ karĩ wĩra mũingĩ? Akorwo kũrĩ kĩndũ kĩ wĩra mũnini nĩko karĩ wĩra mũnini, tondũ waingĩra kuo waceha ũkoima kuo, ũgacoka rĩngĩ ũgĩthiĩ kũhũra ndawa, wahũra ndawa ningĩ ũkoima kuo, ũgacoka rĩngĩ ũgĩthiĩ gũtua. Rĩu koguo kahũa wĩra wako nĩ wĩra mwega mũno, na to nginya atĩ ũtindage mũgũnda atĩ nĩ kahũa ũrathondeka, tondũ waruta cakaci rũciũ ndũgacoka kuo kũruta cakaci, ũgacoka kuo kũhũra na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ nĩ harĩ ũndũ ũrahahũra atĩ kũrĩa kũngĩ kahũa nĩ kahande na njĩra nene mũno, na ithuĩ mwena wa Mount Kenya ona nĩ thĩ tũracoka, na rĩkorwo twathikĩrĩria Kangocho. Mĩena ĩrĩa ĩngĩ ta na gũkũ mĩena ya Eldoret na Kericho, Tare, andũ acio nĩ mahandĩte kahũa mũno, na nĩkuo morĩire, no rĩu ithuĩ no twaie tũgakora tũrĩ thutha tũrũgĩtwo nĩ andũ acio, na nĩ kuonania ta rĩu karathiĩ gakĩgĩaga mbeca, andũ acio no makorwo marĩ mbere itũ na kũnene mũno, tondũ wa mbere andũ acio mena mĩgũnda mĩnene mũno ti ta gũkũ gwitũ, na ithuĩ tũrĩa tũnini twĩ natuo tũtirahũthĩra wega, tũrareka mĩtĩ ĩyo ya mĩnyua maĩ korwo nĩyo ĩrakũra. Koguo niĩ ndingĩũria andũ tũmĩgũnda tũtũ tũnini tũrĩ gũkũ Mount Kenya, reke andũ mageranie natuo mũno, mũndũ one nĩ eheria mĩtĩ ĩyo ahanda kahũa. Ta rĩu gũkũ gwakwa gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe, mũtĩ ũrĩa ũngĩona nĩ wa mũringa, na mũringa naguo nĩ ũteithagia kahũa, gũkĩhe kahũa maĩ na njĩra yagĩrĩire. Mĩbariti na mĩbaũ ũngiuga nĩyo ũkũhanda, ĩyo nĩ kahũa ũkũnina, koguo kaba wonagĩre mũbariti ũrĩ kũraihu no ti gwaku. Hau Kangocho nĩ agweta
noyo nĩ ũhoro wa ma. Ona ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũkiumagaranga, tũkorwo tũkiuma nja wa Mount Kenya na tũkũrehere riboti ĩno ya ũrĩa kũrathiĩ. No nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Kangoso, njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa kahũa, ona to gũkũ Karatina, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kangoso, kwa mũrĩmi ũgwĩtwo Kangoso, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei ithathatũ. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndari mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako korwo no aike mo. Geria uganie maita mana. Nĩ ngatho tũingĩre rĩu mohoro-inĩ maitũ na njĩra ndaya nĩ ciehanda thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Good morning. Inoro Roshine. Kenya gotetia watho mwerũ ũrĩa ũrahĩtũkirio ũgĩtĩkĩria wendia wa indo cia mũingĩ gũtarĩ na rũtha rwa mbunge. Ũteti wa kaunti ya Nairobi nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kuoya mwerekera mwerũ thutha wa gĩkuũ gĩa Prime Minister wa kerĩ Raila Amolo Odinga, na ikuũ cia ciana cia ngenge nĩ inyihĩte na gĩkĩro kĩnene kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Vijana Mombasa tuko nyuma sana kwa masuala ya kura, so instead of going out into the streets, we want to make that change now kwa kura. Watu wengi wanadhani baba amelala chama itavunjika. Sisi kama wanachama tutaruhusu jambo kama hiyo. Tunataka wale ambao wamebaki kwa party, wale wako na roho ya party, sio wale wa kununuliwa na kuja kwa party juu ya pesa, wafuate nyayo za baba Raila Amolo Odinga. Harĩ kaunti 47 Nyandarua nĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩna ikuũ iria nini piũ harĩ ciana. Mũndũ wothe ũraikirie kura ya kuga mũjadala ũcio thiĩ ũguo nĩ mũndũ ũremetwo nĩ wĩra, na angĩkorwo marauga matigũkĩenda kũrora indo citũ ikĩendio rĩ, nĩkĩ kĩngĩ matigĩtie mbunge ĩyo? Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya rĩu marenda mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto amũrĩke kerĩ mamwe ma mawatho marĩa arekĩrire kĩrore kiumia kĩu kĩrathirire, makiuga marĩ na mageca maingĩ na matitaũkĩirwo nĩmo wega. Hamwe na watho ũrĩa rĩu marenda ũkorwo ũkĩamba kwaga gũkinyanĩrio nĩ ũrĩa ũhete thirikari wĩyathi na ũhoti wa kwendia indo cia mũingĩ gũtarĩ na rũtha rwa mbunge. Na thathauria maũndũ ma kĩũteti maroiga ikinya rĩrĩ nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri kana gatiba ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie mawatho mothe matanakindĩrwo Akenya magetĩkĩrio maheane mũgambo kana ndũmĩrĩri yao. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njogo na agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Ndereti ĩgiĩ mawatho manana marĩa merĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro. Akenya magĩthiĩ na mbere na kũregana na mamwe ma mawatho macio. Hamwe namo arĩ watho wa privatization bill, watho ũrĩa ũhete thirikari hinya wa kwendia indo cia mũingĩ itekũgerera mĩtaratara ya kũhetũkio nĩ
nĩ mbunge. Rĩu makauga atĩrĩrĩ, nĩtwanengera minister wa kĩgĩna hamwe na kamĩtĩ ĩngĩ tũreta privatization authority hinya wa kwendia kĩndũ gĩothe kĩa mũingĩ matagũtũhucica rĩu marĩ mbunge. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩrauga matikahucicwo rĩ, atĩ nĩ tondũ maũndũ mathiĩ mbunge rĩ nĩmekururagia mũno. Athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti maugĩte kũhetũkio kwa watho ũyũ nĩ ũgwati mũnene, kuona indo cia mũingĩ ciaya kwendio mũgarũ wa watho a Kenya matarĩ na ũmenyo. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti kuma kaunti-inĩ ya Naikuru Mwai Gacuga akiuga mũrigo wothe ũbatiĩ gũkuithio ambunge kuona nĩo maraheire thirikari hinya ũcio. Gwĩciria ambunge aya twagĩrĩire mũndũ wothe ũraikirie kura ya kuga mũjadala ũcio thiĩ ũguo nĩ mũndũ ũremetwo nĩ wĩra na nĩ kuga arauga wĩra ũyũ nĩ wanema, koguo magĩrĩire magĩbutwo gũkĩandĩkwo andũ arĩa matarĩ nogagio nĩ wĩra wa mũingĩ, tondũ mawĩra ma mũmbunge nĩ matatũ: kwandĩka watho, kũrora mbia cia na ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũrahũthĩka na kũrora thirikari nene ũrĩa ĩraruta wĩra. Na angĩkorwo marauga matigũkĩenda kũrora indo citũ ikĩendio rĩ, nĩkĩ kĩngĩ matigĩtie mbunge ĩyo? Hamwe na kambuni cia mũingĩ iria thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũciendia kũrĩ andũ kĩũmbe nĩguo macira mateni, hamwe na kambuni ya Kenya Pipeline, nyũmba ya mĩcemanio ya KICC Nairobi, kambuni ya ũthuthuria wa mbegũ ya Kenya Seed Company, hamwe na kambuni ingĩ nyingĩ. Atongoria kuma ngathĩ itiganĩte makiuga ndeto ĩno ĩratwarithio na mbere gũtarĩ na ũmenyo wa mũingĩ. Karanja wa Mariamu nĩ MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro. Na gũtingĩhotekeka indo cia mũingĩ ciendio gũtarĩ public participation, tondũ ndũngiuga for example atĩ no wendie Kenya Pipeline wamendia na ti mũgũnda wanyu, tondũ indo cia mũingĩ kũringana na article 1 ya katiba, the power belongs to the people. Karanja ateterithĩtie nĩ kũrĩ na bata wa mawatho maya kwamba kũrũgamio kinyagia mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩkorwo ĩkĩarĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra indo cia mũingĩ citinendio gũtarĩ na kĩharĩro. Indo cia mũingĩ ndũngĩendia hatarĩ na consent ya mũingĩ wa Kenya. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩũria president nĩ atĩrĩrĩ, indo cia mũingĩ reke cikare cirĩ indo cia kĩ cia mũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ũteti wa mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia na gĩkĩro kĩnene kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Mũtongoria ũcio nĩ waraheagwo kura iria nyingĩ makĩria hamwe na kĩama gĩake ona arĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro, na arũmĩrĩri ake maroiga matigwĩtĩkĩra kĩama kĩharaganio nĩ atongoria arĩa marenda kũingĩra kuma na nja. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũtigairĩ Odinga nĩwe ũkoretwo arĩ koigi wa ũteti gũkũ Nairobi thutha wa gũtungata mĩaka 20 arĩ mũmbunge wa Lang'ata hamwe na rĩrĩa arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Kuma ithurano cia mwaka wa 2007 na 2022, Odinga nĩwe ũkoretwo agĩtongoria kura cia gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri gũkũ Nairobi na kũhota ang'ethanĩri ake. Mũtongoria ũyũ ũrĩa wakuire kiumia kĩhĩtũku kĩama gĩake kĩa ODM ningĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩhotana iturwa nyingĩ cia ũmbunge na arũgamĩrĩri a wadi thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge 17 gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku Odinga agĩire kura 767 nake mũng'etheri wake President William Ruto kura 561. Na rĩu thutha wa gĩkuũ kĩa Odinga ũteti wa Nairobi ũrĩ magomano-inĩ ma njĩra. Kũringana na Benti Ogosi, mũtongoria wa atumia a kĩama kĩa ODM mwena wa Mathare, augĩte megũthaitha atongoria kĩama kĩu maarie na mũgambo ũmwe nĩguo kĩama gĩthiĩ na mbere gũkorwo na hinya. Nake Nancy Ouma, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ya kĩama kĩu mwena wa Roysambu, arauga megũthiĩ na mbere gũtaragĩria mũingĩ maũndũ marĩa Odinga arekaga nĩguo kũrehe mũingĩ hamwe na arũmĩrĩri a kĩama kĩu hamwe. Watu wengi wanadhani baba amelala chama itavunjika. Sisi kama wanachama tutaruhusu jambo kama hiyo. Tunataka wale ambao wamebaki kwa party, wale wako na roho ya party, sio wale wa kununuliwa na kuja kwa party juu ya pesa, wafuate nyayo za baba Raila Amolo Odinga. But in 2027 we'll see a lot of people wakiuza brand ya baba. The brand itself galvanizes voters, so that brand will be sold in 2027 like we've never seen. Because there are supporters who are still there, like diehards. Governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir na wa Githii Simbarati arĩa nĩ anini atongoria kĩama gĩkĩ maugĩte megũthiĩ na mbere kũhurutĩra mwaki wa kĩama gĩkĩ ndũkahore. Tutahakikisha tumejenga chama hiki, tutazunguka Kenya hii, wengine wetu sio waoga, mpaka tuambie wa Kenya ni nini inafaa kufanyika katika nchi yetu. Yale ambao baba alisimamia kwa miaka yote ya kufungwa jela na kuleta demokrasia
demokrasia ambao leo hii tunajivunia. Tutafanya hilo. Nasema kwamba chama kiko imara. No muthathauri wa maundu megiĩ ũteti Fanya Mambo Kĩnuthia augĩte kĩama gĩkĩ nĩkĩo gĩkũnina ngumo yake kumana na ngucanio gatagatĩ ka atongoria akĩo. Kuna watu walio na nia njema sana na ni wachache na wananchi wanawajua, lakini pale ndani ya ODM pia kuna wale viongozi ambao tunaita transactional politicians. Wako pale kwa sababu ya manufaa ambayo wanaweza pata kutoka kwa chama. Maadui wa ODM wako ndani ya ODM. Gary Fotara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Odinga nĩ atĩ ũteti guothe bũrũri-inĩ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩarĩrwo rĩngĩ werũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Thathauria maũndũ ma kĩũteti maroiga matukũ-inĩ mokĩte ithenya rĩrĩa Odinga aratigire kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti nĩ rĩgũkorwo rĩkĩoneka na njĩra nene. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna nake ũrarikĩrio ũhoro ũyũ. Gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ prime minister wa kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũtigaire Raila Odinga kĩhũndũrĩte bũrũri magomano-inĩ ma njĩra cia kĩũteti, namba nene ya ateti makĩamba werũ ndama ciao cia ũteti Odinga atarĩ ho. Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is a very big blow. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa thirito yake na gĩtarũ gĩa gatagatĩ yonekanĩte gũtebeba rĩu erekeire itarũ-inĩ cia kĩũteti cia Odinga arĩ na mwĩhoko nĩ akayũkia ũhotani itĩna rĩa kerĩ. ODM will either form the next government or be part of the next government. Na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie. Viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? President agĩkinyĩrĩria akoretwo akĩaranĩria na atongoria matiganĩte gũtigĩrĩra nĩ agĩa na ũnyiti mbaru mũnene ithurano-inĩ ciũkĩte. I have consulted with my former boss, the fourth president of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta. I have held discussions with majority of members of parliament. I have consulted with many governors and grassroots leaders from every corner of the nation. No hihi thirito ici nĩ igwĩtiria kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti? Kathĩ Irũngũ na Kĩmani Mwangi nĩ athathaũri a maũndũ ma kĩũteti. Gĩũteti, we are back to the drawing board. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya bũrũri ũyũ gũthiĩ na ndũkerwo kwĩna mũndũ wĩna plan. Even the president does not have a plan ya ũrĩa agwĩka rĩu batigana na Raila Odinga, tondũ na blood based government ĩno ararĩ thĩinĩ wayo nĩ ũramenyitĩrĩire. Niĩ woni wakwa watigĩrwo role ya kũiguithania na kũhoreria mbara nĩ President Uhuru Kenyatta, tondũ nake nĩ akũrĩte o atĩ nĩ anjĩtie kũingĩra mĩaka ĩrĩa athuri mekindĩrĩte matarĩ na ruo ngoro, matarĩ na matũkũya. Athomi aya a maũndũ megiĩ ũteti na mwathanire makiuga harĩ bata wa andũ ethĩ kwarahũka ta nahau kabere na gũkorwo makĩharũka iratũ-inĩ cia Odinga. Nĩtũthomete mahĩtia maitũ, nĩtũthomete mahĩtia mao. We are ready to take over. It's the beginning of another era. Rĩu gĩa gwetererwo kuona nĩ mwĩgariũrĩre wa ũteti ũyũ na ũrĩa ũtanyĩtwo gwakĩrĩria ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũciĩ watu ginotana. Tũthiĩ matũũra-inĩ rĩu na aikari itũũra rĩa Gakũngũ kũrĩa wodi-inĩ ya Thiba gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ magithĩtio toro na thayũ nĩ mbatoni ya ekinaĩ merĩte Inooro rũcinĩ atĩ mĩciĩ yao ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩrwo nĩ ekwĩrwo wĩici wa mahiũ arĩa makoretwo makĩiya ndũru cia mahiũ na magacoka gũthiĩ gũthĩnja mbũri kana ng'ombe na kwendia inuku cia nyama. Na gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩhanĩkire gũkĩroka gũthererũka ũmũthĩ kũrĩa ekwĩrwo atatũ a wĩici mahobanĩirio marĩkĩtie gũthĩnja mbũri mekwĩyĩte kwa mũrĩmi ũmwe no ĩndĩ mahota gwĩthara na matiga nduthi yao na thutha. Tũthiĩ mwekwe mwe nginyagia rĩu kũrĩa Gakũngũ tũnyitanĩre na Johnson Mũrĩithi tũmenye ũrĩa kũraire na ũrĩa kwaroka mwena ũcio. Rũcinĩ rwega, Geithĩka Mũrĩithi, gũikaire atĩa kũu? Nenda kũnyitana njĩra rĩa ngire Mũgũya wa Maina kuma studio mwena wa Nairobi ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gakũngũ na kũrĩa gũkoretwo kwĩna ũici mũnene na kũrĩa mũingĩ ugĩte ũtĩkomaga. Tagĩrĩ kũndarĩria gũkoretwo kũbana atĩa gũkũ?
we wici ni muingi muno guko na kinyagia bakubi tuthame we nyumba ni twairwe kinyo na ngasi tutire turuga na nguguku to bakubi kinya kurutwa nyumba ni tukoretwo tukuhiriire gwaga guthiaga mawira tuikarage micie ni uria tuyito ni uhuthu muthenya umwe ngiukira ngore ndikomete gwakwa ngomete kwa neimba ni tondu guku wei ni githirikanio utuko wa muthe ni rio twakora ati mutumia mwene mucie na muthuri makora maigua mburi cia negena na mwana wa mburi anegena marigo mwana ucio wa mburi aranegena niki gukira makora gukuona mburi cinge gutire niho mecirie kuma nja makora mburi igiri ithinjito na imwe hau rutere yateithie guikio kahiu mauma aici atatu na ni marikia gukorwo makiura no ni matiga kibikibi muthemba wa housing na niho turoria thirikari igerie kurora kibikibi yo ni yao ona korwo kuna maratanya tanyo to ni maitura niguo tuhote kumenya itura ri guikara ate tondu itura riri rito ria Gakungu rina thina muingi muno wa uici na uici ucio ti andu me kunene ni andu me guku na njuge andu me guku memenyerere tondu kibikibi twamenya ni yao na twamenya no nau aikorwo thirikari ndikorwo yote ikinya ni ndrona raia ni mekwa makinya mara magirire ni kuruntia nguku guku ni guthukite muno itura ria Gakungu tondu ona toro andu matikomaga ni undu wa guikaria ici matigagitung'e tondu ona muthenya no kuraiywo ngasi gutire kindu kirakorwo gi guku riu mburi iria ciirwo ni cia neighbor yakwa tondu aici acio mauma atatu na mauma na muthemba housing kibikibi na riria maumire ni mokire na mathinja mburi haria barabara hakwa na macoka mora riu ria tumethi twathanire namo ni morire nie nguria atiriri ta security ni tugia security guku na thirikari ituteithiririe gwethana na ici acio ni kuru na ni tuonete fifio ni kuru tariu ni nyumira ona kuria karira thaa 9 ndarite haha jetairie kuona ici acio twagire kumatengeria guko ni maranyitika ni turegete piu ni twarega ni kuru guko na ni tumakite tondu bikibiki irathie thaa 8 cia tuko na bikibiki icio tukarigwithiaga ku na riu tuyito mburi nguku turatigiro ciongo miri ya nguku ikathie riu ni mburi mokire thaa 9:30 ndabingura murango ndaugiririe riu ona makiruga nyuma oku asante ndakaigua moya amaina vikiviki ni arikia gukorwo ikio ni mbuto ya borithi na mwingi wa itura ria Gakungu Kasarani Karira na matura marorigicirie thiini wa wandino ya Thiba makoretwo magicakana na njira nene kurumirira wici uria ukoretwo ugithi na mbere kuma thiini wa itura ria Gakungu mwe akaunti ya Kirinyaga Gitago Johnson Mureithi Inoro Rushini Muhia wa Maina turatirihera Nyandarua kuria ikuũ cia atumia makiheo ciana inyihite na gikiro kinene thibitari-ini cia muingi mwena ucio horo ni kuringana na ndari cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikionania Nyandarua nikuo kwandĩkithĩtio ikuũ iria nini makiria cia ciana cia ngenge. Riboti ĩno ningĩ ironania kaunti cia Garissa, Mombasa na Isiolo nicio ikoretwo irĩ na ikuũ iria nyingĩ cia ciana nini. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha oigĩte umithio ũcio umanĩte na kũgacĩrithio kwa motungata ma ũrigitani. Simon Ngure agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Kũringana na gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha, makinya marĩa makinyũkĩtie kwandĩka arigitani makĩria gwaka wodi cia atumia kuherwo ciana na kugacĩrithia rĩera rĩa kũrutĩra wĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire namba ya ciana iria cikuaga hĩndĩ ya gũciarwo kũnyiha. Atumia itu guku Nyandarua 98% maheagĩrwo ciana thibitari makĩroragwo nĩ andũ arĩa mathomeire wĩra ũcio. Harĩ kaunti 47 Nyandarua nĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩna ikuũ iria nini piũ harĩ ciana, na nĩ ũndũ wa aruti a wĩra nitumaheaga promotion magatuika motivated makaruta wira mena wendo munene, na nikio twatongoria Kenya ngima hari kuteithia atumia itu maepukane na ikuũ iria cionekaga riria maraheo ciana. Akirahira utorania wa kaunti ya Nyandarua, gavana Badilisha augite namba nene ya atumia riu maraherwo ciana thibitari-ini guku akiranira kugacirithia motungata makiria. Riu tugakorwo twina thibitari cituongereire kuma thibitari 78 riu twina thibitari 92 na ndu ucio ruteithirie muno, na no tuguthi na mbere kuongerera maternity ingi na kurehe facility cia kiriu cia guteithiriria na aruti a wira nao ni tuthiete tukiongagirira. Nigumacokeria ngatho nao ni wira mwega marutite. Minister wa ugima mwega wa mwiri Nyandarua Dagitari Juliana Sinanga augite ona arigitani ya matura-ini nio CHPs ni makoretwo mari ya uteithio munene kuri muingi matura-ini guku akiranira gutigirira namba yao ni yongererwo na mahurwo njeki makiria niguo kugacirithia wira wao. They've been equipped with the kits and we are in the process of getting more on board
so that we have enough workforce to support our community, enhance their health-seeking behavior. Ica ikuhĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩerĩga kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari nene kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ citiganĩte cia Nyandarua o hamwe na kuongerera arigitani a matũũra-inĩ matanyihĩire 230. And we are sending a team, the people who will tell us this facility requires this and this and this for it to be upgraded. The CHP, what you are requiring is 230 plus. CHP, community health promoters, we co-pay. The county pays as we. I am up to date, he is up to date. He's one of the Kaunti ya Garissa, Mombasa, Isiolo na Lamu nĩcio citongoretie harĩ namba ya ikuũ cia ciana iria cikuaga cigĩciarwo, namba ĩyo ĩkĩrũgamĩra gatagatĩ ka 250 na 150. O rĩrĩ nayo namba ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩ thĩ wa 30. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inooro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi karibu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Twambĩrĩrie kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa nĩ kĩharo kĩa mũciĩ gĩa kĩrabu gĩa 3K FC na kocha wa kĩrabu gĩkĩ Francis Chege nĩ etĩkĩrĩte kwandĩkithia kandarathi njerũ ĩrĩa ĩkũmũtwara nginyagia mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Chege augĩte etĩkĩrĩte kwandĩkithia kandarathi ĩno kumana na kwĩrutĩra gwa timu ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩka wega rungu rwake arĩ ta kocha wayo, akiuga atĩ rĩu itanya rĩao nĩ kũrongoreria kũingĩra thĩinĩ wa ligi nene ya Kenya Premier League kĩmera gĩũkĩte. Kwa ihinda rĩrĩ 3K FC ĩnyitĩrĩire namba 6 thĩinĩ wa mũrũgamo wa National Super League NSL kũrĩa mena pointi 4 thutha wa ngucanio 3, na thĩinĩ wa wikendi ĩno 3K FC magakorwo makinyita ugeni kirabu kia Mombasa United kiharo-inĩ kia Moi Embu, na Mombasa United nĩo matongoretie thĩinĩ wa ligi ĩno. Jina ni Francis Chege, head coach wa 3K. Nimeweza kusign 1 year contract na 3K jana, extension. Niliona tu the project is good, the vision is iko poa, so nikasema because I started this project na mimi ndio nimeiunda in terms of kwa sport ama in terms of the way we want to play, nikasema I think I should remain at least one more season tuone kama tuna uwezo wa kuenda pale KPL. Vijana wako vizuri, wanatrain vizuri, na naamini ya kwamba Sunday Mungu atatupatia 3 points. Ni ripoti ya Anthony Ndwega. Kuma Embu turuge Hope Step and Jump nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua tunyitanire na Patrice Mbili ũrĩa ũratũmenyithia nĩa magathakana na kũrĩa magathakĩra thĩinĩ wa wikendi ĩno kũrĩa gũbangĩirwo ngucanio kĩheri cia kĩũrata. Macindano ma mũbira ma kĩũrata nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo wikendi ĩno thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na macindano maya magakorwo mahana to thĩinĩ wa finals cia Tumaini CBO na iria cigathakĩrwo thĩinĩ wa kĩharo gĩa Tumaini. Kĩrabu kĩa 11 Stars gĩgakorwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa semi-finals na kĩrabu kĩa Rangers FC. Kũguo kĩrabu nakĩo kĩa National Youth Service nakĩo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Double Shooting FC thĩinĩ wa semi-finals, na kĩrĩa gĩgacindana gĩgakorwo gĩthaka thĩinĩ wa final, na macindano maya magakorwo magĩthakwo mũthenya wa kiumia wikendi ĩno thĩinĩ wa kĩharo kĩa Old Kalau KMTC. Kĩrabu kĩa Jamaa FC gĩgakorwo gĩthaka na kĩrabu kĩa Daban FC. Macindano maya merĩgĩrĩirwo gũkorwo me makukata na shuka. Kĩripota Inooro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩta coaches Patrice Simbili. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ
njĩtagwo Moses Ngigĩ, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM.
Harewe na mwihoko etago Grace Mwairu bora tukinyiria wega thae mwenda gikamiro ngoire na inyanya mucii wotu ginotana we utari urara huka guthie kumatha ni ndamenya riu ciana ni hingite thukuru na ni tondo wa igeranio iria ikoretwo igithie na mbere ni kuri na aria mareka kigeranio gia form 4 grade 9 mekuo oro ndumwe na grade 6 ni ndamenya riu ciana ici ingini irahingire cie mucii ni wega tukuririkania ati ciana ici ni ikubatara gukorwo ikirumbuiyo irorwo nigetha gitirwo kuma kuri mogwati ni twera ni horo wa gutwaraga ciana kuri matata na mama mawe igacoka gutuika ni inyitirwo kia hinya igatora na ruo igatora ciirithite na inge nginya ikeruta muoyo reke itugitire ciana citu December ni ya maundu maingi holiday no ni koragwo na maundu maingi wira na wiigirereki ni waku muciari ona ungikorwo warahukaga ri andu matanyokavi wiigirereki wa ciana ciaku ni waku thio cirore thio cirumbuye thie utigirire ati ni wakiona uria mareka no magitire na kuri uraneana mwana waku tigirira ati we ni owe nama ati mwana ucio ndari ugwatini itikira twambe tuthie nigetha tukorwo tukiaria acia akuria agwa Kapi Limited. Kapi Limited aya ni athondeki a dawa muthemba wa Agripest Organic aria maguteithagiriria murimi nigetha urimi waku ukorwo wi mwega nigetha mimera yaku ndikae gutuika ati yanangwo ni turugi na tutambi utarage o hathara Agripest kuma kuria gwa Kapi ni dawa ya kimerera iria thondeketwo na indo cia kimerera na niguo njega kwoguo ndiri ugwati ni raithi muno kumihuthira na ndikoragwo iri ugwati kuri tiri ona kana kuri riera ona kana kuri thoko ona riria watuika ni wahuira umuthi rucio no igwe thoko mathaa 24 ni maiganu na nikio tukwiraga ati riria twaria uhoro wa Agripest Organic ni kindu gia kimerera kindu gitekiritwo dawa kindu kiroretwo githurimitwo na tamaka niroka na nginya githimi gia 50 ml murimi wakireka mboga cia kwithetha ngwo ni tutambi niki inyanya wareka mugunda waku wane ni gitumiro gia tutambi niki na ni turakwira wako ni tuta absolute wako ni ume wako ni tuhuruta wako ni false scalding moth wako ni thrips ni ukuona red spider mites ni ukuona African bollworm ginyagia tugakwira atiriri we riria wakorwo ni urenda gucinina kaimana thie nduke yaku ina kwanyu uthi uge urenda dawa ya Agripest Organic nejetikiria ni Pest Control Products Board goko bururi ni kwoguo ni njega muno ni korogwo ikikara ihinda inini muno kwoguo ndithukagia teri kana maria turigiceirie wahwira ithaa riri rucio twi thoko na tukwire ati ni njega kuri ugima waku wa mwiri na kuri tiri ni tondu ithondeketwo na njira ya kimerera guku niko turakwira ni kuria kwa Agripest Organic kuma gwa Kapi Limited nowe muthi we ukwenda gutwara twana twaku we ukoretwo kienda kumia twana hamwe nginya ri angi riu ciarire kakigeranio twauga kwina Capsea kwina Kedsea oro ndomwe na KCSE yes na ndashokera kwina Capsea riu ni tureka kigeranio kiu na ni tugukorwo tugithie na ciana citu we wiku uratwara mwana waku na njira iriko we go riu ni wega umenyete we go ni njira njega muno ya gutwara twana twaku kuma gikiro kimwe nginya kiria kingi mutumia waku athie chama athi wira rucini ria wokira warahuka guthie wira ri how do you travel tuga we go njira njega na ya kwihokeka ni uthiete thiini wa thimu yaku uka download kuria kwa Play Store kana App Store uka download we go ona no utume kiugo we go kuri 20425 no ririkane tukwiraga we go let's go nawe kuria gwa view sasa besha faribari ciekwo kuna pesa taslim na besha ici turakwira ati ni iria ukwota gukorwo ukiamukira angikorwo we ni ugukorwo wifangite no ko ya thimu yaku kaingira kuria kwa M-Pesa pay bill number ugekira 724177 ni 724177 na turekira account number namba yaku ya thimu warikia ikira ciringi 50 wirorere content gia na points iria ukugia nacio nigetha ukorwo nawe ni wakira gikiro kiu kingi 50 every day 500 weekly 2 million nikyo kiheo kiria kinene pio kuria kwa view sasa tukwiraga jipange na view sasa murimi ke totonya mugunda ni tondu ni tukwenda kwaria cia Duma 447 the latest entrant the new thoko ya bego cia bebe kuma gwa Seedco thutha gukorwo makoretwo magiko thuthuria muno riu ni mokite na bebe njeru nyua iretwo Duma 447 ni Duma
447 iria niyo njeru makeria na thikũ 90 ikoragwo igitwarwo thoko nĩ tiragia kuria gutari na mbura nene na koguo nĩ kuheaga magetha mũrĩmi nĩ wega ũmenye atĩrĩra ũngĩenda kuoya kanya gaka ũrĩme mbembe igũkũhe baita thiĩ ũgũre Duma 447 nigetha ũhote gũkorwo ũkĩongerera magetha maku. Ngonia 32 harĩ eka nĩ guarantee angĩkorwo nĩ ĩkũrĩmwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Mbembe ĩno ya Duma 447 nĩ thaka mũno tondũ nĩ ĩrĩ na mũcamo mwega, nĩ ya mũtungo, nĩ ya kũhĩhia, ũkũruga gatheri what is ngima onayo ya mũtu wa Duma 447 nĩ njega mbembe ĩno angĩkorwo nĩ ũkũmĩthĩithia nĩ tiragia mĩrimũ ya mbembe na nĩkĩo tũrakwĩra wathiĩ nduka yaku ĩna kwanyu thiĩ wĩgũrĩre Duma 447. Reke tũkwĩra cia Duma 419 ĩno thikũ 90 nginya 100 nĩ gũkorwo ĩtonyete thoko, nĩ ĩrĩ mũcamo mwega mũno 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 na nĩ gũkũhe nginya ngonia 40 ĩtirie kũrĩa gũtarĩ na ũhoro wa mbura nene na ĩgakorwo thikũ 90 nyamu nĩ ngethe. Duma 419 nĩ mbembe mũthemba kuma kũrĩa gwa Sidco na wona wa mĩhũthĩra we nĩ ũgũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩgĩa na magetha maingĩ mũno. No naguo ũrĩmi witũ tũrenda kũũgitĩra, tũrenda kũũrora, tũkwenda mĩmera itũ ndĩkae gũthũkangio nĩ tũtambi na tũrũgi. Twaria cia Tuta Absoluta, Force Scalding Moth, twauga thrips, white flies, nĩ ũkuona red spider mite tũbũbũĩ, nĩ ũkuona bollworm, kagunyũ karĩa gathũkangagia irio gokite gaka gatumĩtwo guo na ndigi ũkarigwo nĩ ka mũthemba ũrĩkũ, nĩ ũkuona ũme, nĩ ũkuona Tuta Absoluta. Rĩu tũrauga dawa na kĩhonia gĩa kũnina na kũnangamiza na kumaliza kaimana. Tũraria cia Agripest Organic. Agripest Organic ni ya kuma gwa Kapi na Kapi irakwira Kapi Limited marenda mũrĩmi agitĩrwo ndagathiĩ hathara kĩng'otore kĩingĩre mũhuko. Ta imagine ũthiĩte thoko nyanya ciaku cihoire marima, thũkũma ciaku ciena omena gũkũ ciothe nĩ cia hoiti, kabici iromboka kũmbũka wako nĩ thibinaci. Rĩu tũrakwĩra Agripest Organic, reke mũgũnda waku wagĩre, reke ũkorwo wĩna ũgima wa mĩmera yaku mwega, ũhoro wĩgĩmaine na ũrĩa wathiĩ thoko, mĩmera yaku ĩramũkĩrwo atĩa, magetha maku maramũkĩrwo atĩa. Aba woe namba ya 0116 333 0116 333. Ĩno nĩ ya Kapi, nĩ hotline ya mũrĩmi. Ĩno wona wahũra nĩ ũgũtuĩka atĩ rĩu kũrĩa kwa Agripest Organic nĩ wakorwo ũgĩteithĩka. Aya nĩ athondeki a dawa ya kana Kapi nĩ athondeki a dawa ya kĩmerera ya Agripest Organic ĩrĩa ĩkũrũa na tũtambi mũgũnda waku na tamaka. Nĩ kũrĩ nginya na gĩthimi kĩa mililita 50. Ĩno tũhuhagĩra ũmũthĩ rũciũ tũgatwara thoko. Ti ũgwati kũrĩ rĩera ona kana maĩ ona kana tĩri na maũndũ marĩa tũrigicĩirie. Ona yo rahuĩra ndũrĩ ũgwati-inĩ nĩ tondũ nĩ dawa ya kĩmerera. Nĩ hĩtũkĩtio nĩ Pest Control Product Board, koguo ndũkae gwĩtigĩra. Tũraria ũhoro wa Agripest Organic kuma gwa Kapi kana Kapi Limited. Mũrĩmi ndũreke ũrĩmi waku ũtuĩke atĩ nĩ mũrore no gatuĩka atĩ nĩ ũkũgacĩra. Tũthiĩ mbũrĩkĩro hanini tũgũcoka nĩgetha tũthiĩ tũkarĩme rĩngĩ, no mbere ndaya twambe tũmenye ũrĩa bũrũri ũgĩikaire na tũmenye maũndũ ũrĩa marĩ na njĩra ĩno ya imenyithia cia wonjoria. Mũrata ũyũ wakwa tũrigainie ndarakĩrwarire thutha wa kuhĩrĩria mĩmera yake ndawa, maitho gũtura, kũrĩo nĩ mũtwe, ona niĩ ndĩrakĩmaka. Horera, niĩ ndatigire kũhũthĩra ndawa njũru tene. Atĩ ngoretwo ngĩhũthĩra ndawa cia Agripest makĩria ma mwaka ũmwe na ciũragaga tũtambi ta Tuta Absoluta nyanya-inĩ, na ti ũgwati kũrĩ niĩ na bamĩrĩ yakwa. Haiya, ona no ũhuhĩrĩrie mĩmera yaku ũmũthĩ na rũciũ ũgethe na ũrĩe. nĩ wandeithia mũno. Menyerera ũgima waku wa mwĩrĩ, huhĩrĩria mĩmera yaku ndawa cia kĩmerera cia Agripest kuma Kapi. Cionekanaga na gĩthimi gĩa kuma mililita 50 harĩa Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ kana ũtũme SMS kũrĩ 0116 333 222. Agripest, tough on pests, safe for you. Ambaga gũthoma na ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yandĩkĩtwo bagiti-inĩ ya ndawa. Agripest nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Pest Control Product Board nĩyo PCPB. Wanjeri kare mbembe irĩkũ ici ũhandĩte? Hakĩro baida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa. Nĩona ndiĩ kana nĩ ngũgetha kĩndũ. Niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Sidco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka. Niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Atĩ Sidco na mbegũ cio ingĩ cionaku?
irakionekana Agrovet-inĩ ciothe ona Wakamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 85. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793-799-104 kana Kimani 0722-668-303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Niĩ na niĩ njarĩrie mũruti wĩra wa mũingĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari kana wĩ ndereva kana wĩ mwandĩkwo wa mũthemba wa ndagĩtarĩ mwarimũ na nĩ ũrĩ na payslip wandĩkĩtwo nĩ thirikari tũrakũhe My Mobi ino ina kusort nĩ ũkwamĩte nĩ karũni ũrenda nĩ kaũndũ karĩkũ kaumĩra ka hi na hi gũkũ nĩ tũrakĩenda gũkwĩra atĩ wĩ na payslip yaku no ũhote kwĩyandĩkithia rungu rwa less than a minute kũrĩa gwa *531# gũkũ tũrera mũruti wĩra wothe wa mũingĩ wa thirikari ũngĩenda karoni no heo nginya 20,000 Kenya shillings na mbeca icio ũrengagwo mũcara-inĩ waku mwena kana ũyũ ũngĩ mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Nĩ wega tũkwĩra atĩ gwa *531# ũkwĩyandĩkithia no tuĩke atĩ rĩu we mũcara waku nĩguo ũgũtuĩka nĩ wa kũrũgamĩrĩra. Nĩ wega tũkwĩra atĩ ũkũneo thutha wa gũkorwo weyandĩkithia warĩkia kũrĩa kwa My Mobi nĩ ũkwamũkĩra mbeca ici cia naihenya twauga nĩ *531# itakusort. My Mobi nĩ njĩra hũthũ kwamũkĩra ngombo na nĩgetha onawe ote kũhingia mabataro maku. Na rĩu twambe tũnyitane na Wambui tũthiĩ tũkarigitwo nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũraya. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Copcare Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi na nĩngwenda gũkwamũkĩra mũthikĩrĩria na ngũririkanie atĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word. Na rĩu nĩngwenda gũkũririkania atĩ mena CIC Copcare Medical Cover ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkũrũgamĩrĩra we angĩkorwo wĩ mũmemba wa Cooperative Society oro yothe. Ũguo nĩ kuga atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩgĩra Copcare Medical Cover ĩno ya CIC Insurance na ningĩ ĩgakũrũgamĩrĩra gũkorwo ũkĩrigitwo mahinda marĩa wakoma thibitarĩ ona outpatient kahinda karĩa wathiĩ thibitarĩ ũtegũbatara gũkoma, maternity kũheo ciana, magego, maitho ona nginyagia ngarama cia hĩndĩ yaku wahurũka ona kana mathiko. Ũkwandĩka kiugo Copcare kũrĩ 22471. Ningĩ makinyĩre na WhatsApp number ĩrĩa nĩ 0703099000. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Breast Cancer Awareness Month nĩ mweri ũyũ wa October. Thenya ũmũthĩ twĩna Dr. Eric Hungu ũrĩa nĩ ũmwe wa CIC panelist rungu rwa CIC Insurance Group. Nĩ tukwenda kurora horo wĩgiĩ mũrigitĩre wa mũrimũ wa breast cancer tukihũthĩra radiotherapy na chemotherapy. Karibu daktari. Asante. Yes. So once to get diagnosis ya cancer na twamenya subtypes icio tukwaragĩtie sometime back nĩguo tumenye tũgũthondeka cancer no atĩa tondũ ti everyone ũheagwo the same treatment. Wauta gũkora hena mũndũ ũkwanjia na chemotherapy acoke the operation na the operation arĩkwo mastectomy arutwo nyondo yothe arikia mastectomy eko radiotherapy arikia radiotherapy aheo hormone therapy na kũrĩa angĩ magũka majie na surgery marikia surgery maybe maheo hormone therapy kana merwo mathie radiotherapy na ni marikia treatment kana angĩ meko surgery marikia surgery maheo chemotherapy macoke maheo radiotherapy macoke maheo tablets. So nikio ikoragwo important kumenya which particular subtype ya breast cancer mũndũ enayo tucoke tumenye stage in terms of size ya cancer yo tondũ okorwo cancer ni nene na tugithie surgery twendaga turute mũrimũ na turute kila kitu tutagutigia kĩndũ. So okorwo ni nene na tutingĩhota kũmiruta safely tukanjia na chemotherapy niguo inyihanyihe niguo tuthi tugeke
operation no korwo ni nene uguo ri ona tweka operation ri he maundu turoraga in that lab report tumenye kana he murimu utigaire no korwo ni utigaire ri ni size iriku itigaire na magutu he in millimeters tumenya size tumenye kana margins haria tutineirie kana harari murimu hau kana hatire and then tondu murimu rari munene tukianjia na twanjirie na chemotherapy ni gwenyihe tweka operation tugwitware radiotherapy that's if operation ni mastectomy kuruta nyondo yothe sometimes okorwo tutigwika mastectomy turaruta o cancer hau iriri na tukaruta ngai cigano na tumenye kana ciina thina okorwo tutinaruta the whole breast radiotherapy ni must otherwise treatment yo ni incomplete sometimes auto ukoraga cancer ni kanini twagutwara mastectomy twathima labi-ini matwira murimu ti munene in which case tukauga your treatment ni igana ndoko need chemotherapy ndoko need radiotherapy no tukurora tulikoraga at least once a year tumenye kana mwena ucio ungi ni mwega kana wina thina. Dr. Eric Hungude na Curia ni kuri andu mungithija peke yake na mainuke na makahone ni kuri andu mungirora muge uyu ni radiotherapy treatment peke yake na uyu ungi ni chemotherapy mundu tugiuga maybe ni radiotherapy only maybe ni mundu wina cancer ikurite ikaneneha ikagia kironda kiu kiratinda giki bleed tweka biopsy to confirm ni cancer tweka staging tukona murimu ucio ni uthiete elsewhere in the body in which case tukauga tutirenda gutwika too aggressive in treatment in which case tukuga maybe radiotherapy to control that bleeding alafu maybe tuauta consider chemotherapy and then in selected cases tuauta gutwara twike operation kuri andu ningi magiuka matigwite handu haibite maroka screening tweka bisha tukona haria haibite ti hanene tweka biopsy tukona the subtype of cancer tukoga ntuguthie operation na operation yo either no twike lumpectomy kana twike mastectomy makuga matikwenda lumpectomy makwenda mastectomy so tukaruta nyondo yothe yarutwo yothe magathima makatwira haria hari na murimu hanini muno ona hatikinyetie ndiwe what size tondu no makamatwire size so twerwo size yo na matwire gai citire na thina such a patient auta hena possibility that surgery is adequate. Okay. But each patient no mwaka tumwe as an individual. Thank you. Turirikane kure tugiukora. Goragwo Mayfair Center 4th floor. Namba ya wabici ni 0792 383 082. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. God do you well. Bye bye. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Corp Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Hii we mumeba wa kiama gia Cooperative Society. CIC Corp Care Medical Cover ihaha ni undu waku na family yaku. Kenera insurance yogima wa mwiri na thogora mwega irakurihira urigitani wa inpatient na outpatient, maternity, magego, maitho na nirakurugamirira garama ya mathiko. Wiyandikithie umuthi ugitire kiria kiri kia bata muno hariwe. Tuma kiugo Corp Care kuri 22471 kana utwandikire WhatsApp 0703 099 000 wambiririe thabari yaku umuthi. CIC Insurance Group. We keep our word. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Oi! Kuri ciugo ndaigua muthuri etana na ha. Ndona muthuri ucio mutigianga ni ihinda muno. Tondu nikika? Ta muiretu atiriri haria. Era gicokio giki. Kiundu kiu ke ndarora muthuri waruta kio kiu narera mwana ri. Dina kena. Agandu ni maremirwo ni kubanga miario etana comoka kanua. Niguo. Tondu ona akondikire kio ri. Tia gutinda unyaniriire. Niguo. Ni mandikicokio. No makinyanirira niki. Ngithiko utota kuya kamuteka ka magego ugatheca kandu anyo na karonda. Niguo andu ingi mahana. Na wajika uguo niki. Muthuri ucio eka uguo niki. Andu ingi Paul ri. Kiugo gia githungu gitagwo narcissist. Narcissist ri
ni umwe wa maundu maria twitaga disorder behavioral disorders ni mundu ukoragwo na mwiciririe wa atiriri we mwene niwe wagirwo gukorwo na maundu maria mega no andu aya angi ndonaga bata wao mundu ucio no akwire kiugo ategwiciria gia gwika atia no agwike giko na ndari apology ati giko kiugo agwika ti kiega no akurume mbere ya andu kana guconorithie na ndamakene ati uguo agwika no we mwene ri aroragwo maundu make riu muthuri ucio no ko ni umwe wa andu acio ndaramaka kiugo kiuite mwana ucio kiamwika atia kiamwika ona agikorwo ni agicokirio ri no igua we ti kumuthondeka ramuthondeka to ti kumuhikia renda gukimuhikia you see no agirwo ni gucaira mundu ucio ngi na no aririkana watho uria tuthomaga nayo wa Jesu wa Mathayo 7:12 wikagia andu aria angi uria nawe ungienda wikwo to ni ndaikara na muiritu ucio ndaikara nake thi ndaikara nake thi tonda ikaithano we ni athia honete ai no we ni watuika uteithio wake riu ni ndatuika uteithio wake no uria kugutite wira wa kumuguraria atekwenda taruona ciugo nyingi ciranagwo ni andu na kwanja undu aramwita uguo ni muithikiri acocerete ni ndereva wa muithikiri ndereva wa muithikiri niwe wa mwito weta we ario mbere to ni arahituka andu aria marathie na maguru riu no arumane tondu ndaragithie na maguru kaya muteithia akore turi mai ona kia uku iri ni giakora mukiri mari muigananaga na aria mumwe na maguru na makahiwa gukira tondu matire na murigo no gwicira ndu ria mwega Paulo ri kiugo gitanauma kanua ri tondu kiugo kiuma giticokaga na hau giathie ri kiri ndu uria giathie gwika gwaka kana gwaka riu mundu ni ecirie muno ona muthe uratuthikiriria ri ni ecirie muno ciugo irie kuhuthira haya tondu kiuma ni kiuma either giake kana gikamomore thengio andaro thengio ida wega wathiomo ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro ni ngutonya mugunda nigetha njaririe murimi wa 0116333222 0116333222 guku twathie ni tondu wa Agripest Organic twaingira gwa Capi Limited aya ni athondeki a Agripest Organic dawa ya kimerera iria kureherera murimi mogaruruku ma mimera yake ndikae kuthukangio ni ume ndikae guthukangio ni tuhuruta ndikae gutwika kate atwara ena togunyu wako ni tobobwe turia tutharikagira mimera ita imagine utwarite irio mugunda gwaku gakora ciothe inome uromboka kumbuka ku nduramenya ni nako riu turaria cia Agripest Organic Capi Limited mathiete mageka thuthuria magoka na dawa iria iranina kuhukia tutambi na turogi kana ni diamond backmoth ni ume ni tuta absoluta ni force codling moth ni thrips ni white flies ni kuona ginyagia bollworm stage oil thegikiro kuma gia itumbe ginya aria karathie gutwika kagima riu turenda kukanina kaimana nigetha urimi waku ugie na faita Agripest nirakwira urira hathara Agripest nirakwira mimera yaku reke igie riri Agripest igakwira ithue tutire na oru na riera na maria maturigiceirie ona kana tiri Agripest Organic niyo dawa iria ya kwihokeka ni murimi tukwiraga uhuhagira muthe rucio no igwe thoko ni tondu ndiri ugwati enaguo nikio tukwiraga we wamenya thiri ya Agripest Organic kuma gwa Capi Limited we murimi we ni wakorwo ugitara faita ni njitikirie ni pest control product board na tugakwira ni roka ginya na githimi gia 50 ml ungienda ginya lita 20 ni ukuona gaka ni karia kanini ka murimi nini mundu ina ka kitchen garden mundu ina kagunda kanini murimi munini muhuko wako gakorwo wi mubashirire nikio turakwira ati ni ukomiona nduki yaku ina kwanyu ya urimi na ni ya 0116333222 iyo niyo hotline ya murimi kuma kuria gwa Capi Limited ukiuria horo wa Agripest Organic no nawe ukoretwo kienda guthie Wigo urenda kuma andu amwe ginya ria hange Wigo ukwenda gutwika ati ni wakorwo ugitungatwo ni Wigo nigetha maundu maku makorwo makiagira riu turakwira kuria kwa Wigo ta download Wigo kuma Play Store ona kana App Store ona kana utumiritwa Wigo kuri 20425 onawe ukuo na ushaba tugaga Wigo let's go no kuria kwa Agreseed ko guku nikuo turaingira nigetha tukorwo tugikwira uria ukuhota
gukorwo ati we ni wagura mbegu iria igũkũhe maciaro. Duma 43 eno turaugire ni koraga narua muno ni guthukaga thikũ 90 ni auma mugunda ni tiragia kuria gutari na mbura nene na mũrĩmi rĩrĩa wenda kũhanda mbembe ĩngĩkũhe baita ngunia 32 harĩ ĩka ĩgacoka ĩgatuĩka nĩ ĩrĩ cama nĩ njega mũno kana rĩrĩa nĩ kwendia kana nĩ kũmĩrĩa nĩ koragwo ĩgĩtũma irio cikorwo ikĩoneka metha-inĩ narua nĩ tondũ thikũ 40 ĩyo kana 90 nĩ kuga mĩeri 3 ithuĩ rĩu nĩ tũgethete kũrĩa kwĩna mbura ta rĩu ĩno nĩ njega mũno ya ihinda rĩrĩ tauga nĩ Duma 43 kuma kwa Agri Seedco no marĩ na Duma 419 na nĩyo ĩkũraga na thikũ 90 nginya 100 na nĩ ĩrĩ cama ngunia 40 harĩ ĩka no tathikĩrĩria nĩ marĩ na Punda Milia 555 ĩno thikũ ciayo mĩeri 3 na nuthu yume mũgũnda ĩtirie mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na rĩera nĩ njega mũno ya mĩtungo kana ya mbembe ya kũhĩhia na arĩa igũrũ nĩ kunĩkaga wega nĩ hingaga harĩa igũrũ wega mũno koguo ndĩtonyagia maĩ atĩ kabutha ona kana ĩgatuĩka atĩ nĩ yatharĩkĩrwo nĩ nyoni ona kana mbũca nĩkĩo tũrakwĩra rĩu we wathiĩ thoko thiĩ nduka-inĩ ĩyo ya ũrĩmi hau ũgũraga mbegũ ciaku thiuge ũrenda Punda Milia 555 nĩ ĩtiragia kũndũ gũtiganĩte na wĩna ngonia ciaku 40 harĩ ĩka-rĩ githĩ tukiuga wĩ baita-inĩ tũraria cia Punda Milia 555 kuma kwa Agri Seedco tũbe tũtonye thoko na mũhĩa wa maina ndagĩka oro ĩmwe tũgĩcokereria tũke tũtirihe ithaa nĩgetha tũingĩre ithaa-inĩ rĩa mwaria witũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtũhe cia kahũa tũranie nĩkĩ gĩatũma arĩmi Mũrang'a matuĩke nĩ mekũrũrũngana nĩkĩ kĩamarakaria nũ ũiyaga kahũa iria tũratĩririe mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte rĩu ũmũthĩ nĩcio tũkũrung'a Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Honge cia aigithia na iria nĩ cia handũ kĩũmbe nĩ ithingatĩte thirikari ĩkorwo ĩgĩkomborithia honge iria ciakũbũbanire cia kĩngirigaca na nĩguo gũciteithĩrĩria kwarahũka. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Agriculture Sector Network nĩwe Bimal Kantaria akinyĩrĩirie honge ta ici no iteme itemi inene harĩ gũtherema kwa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ 2 gĩa kĩwonjoria na kĩrĩa kĩratabanĩrio gũkũ mũciĩ wa Nairobi. The third big one that we have to talk about is this land commercialization initiative by the government where they've got 1.5 million acres which they now want to lease out long-term leases to private individuals. A lot of our cereal growers in Kenya, especially the Kenyan investor, is looking to lease out large tracts of land, 10, 20, 30,000 acres of land, and they want to grow large tracts of maize and wheat, which I think is fantastic. And my only request to government is let private companies do the business. Government is in the job of regulation and management, but let us do the business, and Kenyan investors and Kenyan businessmen are very clever. We'll manage it. Ngorono ya wonjoria. Nao arĩmi a mbembe na mboco gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kũrora werũ ũrĩmi wa mĩmera ĩno na nĩguo gwĩthema gũtaraga hathara rĩrĩa makinya magetha mao thoko-inĩ. Bũrũri witũ tũtũmagĩra ngonia milioni 48 harĩ mwaka nicio tũtũmagĩra na ngonia icio milioni 48 ithuĩ kĩrĩa twahota kũruta twahanda mĩgũnda-inĩ tũtahota gũthima bũrũri ma nanja nĩ kuma ngonia milioni 30 tũgatigwo na ũnyihu wa ngonia milioni 18 iria ũtũmaga wone mira ciitũ mũno magĩthiĩ Uganda na Tanzania kinya mwaka twathiĩ kinya Ethiopia. Koguo nĩ kũrĩ na thoko nene mũno ya mbembe. Mũtige kwĩrwo tũigua arĩmi angĩ makiuga atĩ gũtirĩ thoko atĩ thoko yoragwo nĩ broker na ũrĩa bũrũri ũrakũra na ũrĩa maraciarana rĩ mbembe nĩ irabatarĩkana mũno tondũ nĩcio irio citũ o cia oro mũthenya. Kũringana na ataaramu a maũndũ megiĩ wonjoria ũgwati wa thumu wa aflatoxin nĩguo ũcũngagĩrĩria arĩmi gũtara hathara thoko-inĩ makĩmenda makorwo makĩaranagĩria na thirikari mahinda kwa mahinda na nĩguo gũkinyanĩria kĩhonia kĩa mathĩna ta maya. Kũringana na Anthony Ndirango wa Mbũgũ ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa APAC kana nĩkĩo Agro Processors Association of Kenya, arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩbiacara nĩ ũndũ ũngĩcangararithia wonjoria wao na njĩra nene oro ũndũ ũmwe na gũtacũkia makinya harĩ kũgacĩra kwa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kũrĩ na issue ya andũ arĩmi marehe mbembe ciao rĩ maigaga atĩ mbembe icio nĩ iria ikaragwo nĩ ithĩi. Gĩtũmi kĩa itũma iregwo nĩ ithĩi nĩ ũndũ wa ikĩro iria ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari na mabũrũri mothe ma nanja nyamũ twĩtaga aflatoxin. Ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũmenyeka nĩ thumu ũkoragwo thĩinĩ wa tĩri-inĩ. Koguo nĩ ndingĩenda mũno kwĩra arĩmi Kenya manyitanĩre mũno na thirikari na mũno andũ a ngirigaca. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria.
wareherwo nĩ Inoro FM. Rũbororo nĩ ta ibuku taitwo nĩ mũmbi ĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ ngorĩire nakũ gũtirĩ thogora itangĩrĩ handĩko na rĩngĩ andũ moigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene ũiĩ ũi mũmbi nĩ warire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ Sawido ndirenda riganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future rĩu ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka Oye oi mombi ne warire Wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ Mofam Oregia avocado Blueband ya mkikuwe Ũkarĩ mũithe nĩ mwega na nĩ ũyũ Marume ti mairanga ni kĩarume turwamba tũringaga nguo hano ta kĩreke njĩra-inĩ ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu no ti ya gwĩki kũmbĩ ũiĩ ũi mũmbi nĩ warire Wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ Akũhenirie ndũrĩ mũthako guombĩtwo ndũrĩ uĩ akanagio thio rĩmwe ngarigwo nĩwe ndaririkano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ ndonaga hana kamũraika ngamici ũndũ ũcio mũno ũiĩ ũi mũmbi nĩ warire Wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ Kori witũ we nĩ ũmuonete ndumaga thabarĩ ya meciria yaku marware etagwo Samido rwĩmbo rwake rũgetwo mũmbi rũratũkinyĩria wega thaa igĩrĩ mahinda ma kũigua mohoro na njĩra nguhĩ mũhĩa wa maine standby kumagia utwene na mũgeni witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora cia mũrĩmi wa kahũa nĩ akoretwo agĩkaya mũno mũrĩmi wa kahũa akoretwo akĩũria ciũria itarĩ na anja mũrĩmi wa kahũa nginya akoya mathĩgĩ agathiĩ bara agakinya andũ akauga angĩkorwo kahũa nĩ gakwa mũgũnda nĩ wakwa nĩ ũrĩa ngwĩka nĩ gũkũmomora na ũgagĩtuĩka atĩ nĩ akoragwo arĩ ũgwati-inĩ we wĩ mwena ũrĩkũ good morning ke twambe tũigue tũgĩthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũro kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ Rũcinĩ rwega nĩ thaa igĩrĩ na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ mambĩkĩte kambeini ya kũhinyĩrĩria runao meyandĩkithie kwa ũingĩ gũtuĩka aikia kura mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ mĩhang'o ĩratongorio nĩ arutwo a university marĩ ũnyitanĩri na kamĩtĩ ya ithurano
IEBC gĩcigo-inĩ kĩu rĩtana rĩao rĩroka rĩrĩ wandĩkithio ũcio waikia kura werekeire kũhingia mweri wa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa warugũririo tarĩki 29 mweri-inĩ mũthiru. Mwandĩkĩtwo kũrĩa mwena wa Mombatha mai-inĩ nĩ Francis Madi. Mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ moretio meyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo makanyita itemi ithurano-inĩ nene ciũkĩte. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arutwo thukuru-inĩ wa TUM gũkũ Mombatha hĩndĩ ya kwambĩrĩria kambĩini ya wĩyandĩkithia wa ũikia wa kura kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kwa majina anaitwa Farhia Jama. We took this initiative ya collaborate na IEBC kuingia mashinani. Vijana Mombasa tuko nyuma sana kwa masuala ya kura, so instead of going out into the streets, riots, nini, tunataka viongozi bora. We want to make that change now kwa kura. My name is Honorable Clayton Jared Atoli. We took this initiative, collaborate with the IEBC so that we can go to the interior part and search for those youths who have not registered as voters. Arutwo aya moigĩte gũkinyĩria rĩu namba ya ayuthi arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura kuma gĩcigo gĩkĩ ĩthĩ mũno na nĩ nginyagia mbeũ njĩthĩ meyumĩrie kwa ũingĩ. During the protest they say that we are leaderless and we don't have the way forward, and I urge all the youth that this is the way forward. We are going to change all the narrative in this Kenya. We are going to turn them up and down. Gũkinyĩria rĩu mĩhang'o ya ũikia wa kura no ĩrathiĩ na mbere icigo nyingĩ kaunti-inĩ ya Mombatha gũkũ namba nini ya aikia a kura ĩkĩyumĩria. This is my broad message to the youth. We can talk, we can fight, we can go anywhere we want, but without votes, all we are doing will be in vain. Let's take votes, let's come and register as voters, let's take vote and ensure during voting day you go and vote. Kwa majina naitwa Masha Sudi Mwakulonda, mimi ni msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge hili la Mvita. Leo tuko hapa katika chuo kikuu cha Technical University of Mombasa. Hatana utiko vizuri, tunashukuru alhamdulillah, watu wanakuja kwa wingi. Kura yako, sauti yako. Jitokeze ili uweze kujiandikisha kama mpiga kura, ndio uweze kuwa na mamlaka ya kuweza kuchagua wale viongozi ambao unawataka. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ndundu ya thuria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ya kĩama kĩama nĩ yambĩrĩirie gũtabarĩra meharĩria ma kũrũgamĩrĩra irua rĩa imwana mweri-inĩ ũngĩ ũroka wa 11 kũrĩa mwena wa Gatanga mũhuro wa Murang'a. Athuri acio moigĩte marenda gũtigĩrĩra imwana itigatirwo nĩ andũ aregenyũku mĩtugo. Meharĩria maya makĩhanĩka rĩrĩa arutwo wa ngirĩndi ya 9 makĩria imwana iria iratiriha gĩthomo gĩa CBE na kwerekera ngirĩndi ya 10 mwaka ũkĩte, arĩcio namba nene arĩa magakorwo makĩgimario merekeire kwambĩrĩria kĩgeranio gĩa KJSEA kiumia twerekeire. Nĩ Joseph Wachira ũrahinyia ũhoro ũyũ. Irua rĩa mwana wa kahĩĩ nĩ igongona rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mwanya mũtũrĩre-inĩ wa mwana wa kahĩĩ na rĩtabanagio rĩrũmĩrĩire ũrũngĩrĩru wa mĩtaratara ĩringaine na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ athuri a kĩama kĩama kuma mwena wa Gatanga matabanĩtie mathomo kũrĩ aciari arĩa maratanya kũruithia ciana ciao cia tũhĩĩ, ikinya gwa ikinya magakinyũkithio mĩtaratara-inĩ ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo mwana wa kahĩĩ atanathiĩ kũrua. Gakuya wa Mũkũna na Chege wa Mwangi nĩ amwe ya athuri arĩa magatabarĩra irua rĩrĩ itĩri-inĩ rĩa Karangi. Twambe tũciruithie ũmũ gatagatĩ ka matũ o kairia ithiĩte gũkora mũndũ wa gũciananga ngonde. Tũragĩciruithia tũgĩcirongoragĩria atĩ nĩ ũndũire wao na cieherere maũndũ na mbara iria ingĩmakora ciarĩkia gũita thakame. Na tondũ kwĩ mĩtugo yekagwo kahinda kangĩ na tũrageria gũkania nake eragwo kũrĩ arĩa manyuaga bangi na kĩ, tũtingĩenda mwana ũcio atirwo nĩ mũndũ ũnyuaga bangi kana ũnyuaga thigara. Naigua twĩtĩte seminar. Caroline Njoki na Rose Kinuthia nao nĩ amwe ya aciari arĩa mekinyĩtie. Nĩ mahoete thirikari rũtha na nĩ mahetwo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ rĩa irua. Ningĩ nĩ matũtarĩria wega mũno ũhoro wa mandagĩtarĩ arĩa magoka, nĩ mandagĩtarĩ mahetwo nĩ kaunti. Ndarigirwo kana nĩ mwana arue kwĩ ndagĩtarĩ ndĩmũcokie nyũmba that same day, ndiũĩ ngwambia kũ kana ingĩka atĩa. Nĩguo mũthuri wakwa suggestirie ũhoro wa Gĩkũyũ na akĩtũmĩrwo invitation ĩno. Kũringana na kĩrĩra kĩrĩa twaheo nĩtũiguo na ciana ikiuma hau nĩ ikauma na kĩrĩra gĩkinyanĩru na nĩ ikauma icenjetie. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ tũhĩĩ tũu oho nĩ tũheagwo kĩrĩra kĩgiĩ mĩikarĩre mĩega. Gũkũ Kanunga nĩ tũgakorwo na hĩndĩ ya gũcingĩria itĩri. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a,
njĩtagwo Joseph Wachira. Ja bũrũri mĩtambo ya ũkinyanĩria wa internet nĩ ihotometio icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri wa Cameroon mbere ya maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president manĩrĩirwo. Rũhonge rwa gũthũrima mĩrũrio rũroiga mĩtambo yo ĩrambĩrĩirie kũhorio mũthenya wa ira. Thirikari ya Cameroon yoete mwerekero ũcio nĩguo gũthararia ũkinyanĩria wa mbica ciĩmwe kwa ĩmwe cia mĩrũrũngano ya mũingĩ. Arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro makoretwo makĩrũrũngana nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Yaounde na matũra mangĩ magĩkwĩra kũrĩ na njama ya ũici wa kura. Kũrerĩkana President Paul Biya ũrĩa nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũrĩa mũkũrũ thĩ yothe erekeire kwanĩrwo gũtuĩka mũhotani wa gĩturwa kĩu nĩguo kwambĩrĩria itĩna rĩa kanana rĩa wathani. Na Biya nĩ wa mĩaka 92 agĩkorwo arĩ wathani-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 43. Ĩndĩ mũteti wa mũng'ethanĩro Isa Chiroma Bakari nĩarĩkĩtie kwĩyanĩrĩra ta mũhotani wa gĩthurano kĩu kĩrĩa gĩatabanirio tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa 10. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũrĩmi wa mbembe, rĩu nĩ ihinda rĩa kũgunĩka kumana na ũrĩmi waku wahanda na mbembe cia punda milia 555 kuma Sidco. Irakũhe magetha maingĩ imera-inĩ ciothe. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725-658-930 kana 0706-032-109. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩnyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. thĩinĩ wa ithaa rĩake rĩa gatatũ rĩa kũhagaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa 2:10 reke twambe tũingĩre tũthiĩ tũgake nyũmba nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ thire gũikara wega. Kanyũmba kega kagitĩtwo wega, andũ makĩrorera makauga ũgamu wako na ũrĩa gaketarie wega. Tũraria cia box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile na z tile ĩrĩa ĩronekana marangi matiganĩte. Ũkwenda glossy kana ũkwenda matte finish, gauge 28 kana gauge 30. No mekaga deca roofing tiles, light gauge steel na turathi iria ũkwenda. Nĩ accessory irĩkũ cia mabati ũrerirĩria? Nĩ ũkwenda mĩcumarĩ, nĩ gutters. Reke tũtege maĩ kuma kũrĩa kwa Heritage Mabati Mills. Aya tũrakũra nĩ marĩ mũtaratara wa lipa pole pole, ũkarĩha kahinda ka mĩeri 6 kamũira mwaka waku ũrĩke ũgathiĩ tu o kuoya mabati. Wa order ũrehagĩrwo thutha wa mathaa 72 na nĩ free. Nĩ ũkuona mũthenya wa same day production kũrĩa kĩganda-inĩ kĩa gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Waingĩra kuo nĩ ũgũteithĩka na nĩ makoragwo na mathogora marĩa mega mũno thĩinĩ wa thoko. Arĩa megwĩtwo Heritage Mabati mekũrĩa exit 13 harĩa ha Kairũ. Nĩ ũkuona Rũirũ na no waria na kũgera 0746667456 ikana wĩingĩre rũrenda-inĩ nĩ kwa heritagemabati.com. Wona watonya kuo nĩ ũgũthoma maũndũ matiganĩte megiĩ na Heritage Mabati onayo tuĩke atĩ nĩ wakorwo rĩu ũkĩgemia nyũmba yaku mabati megũkũhe service guaranteed kwa ihinda no tuĩke atĩ onawe nĩ wakenera mabati marĩa ũkũgũra. No nawe mũrĩmi reke twambe tũkwĩre kuma kũrĩa kwa Western Seed Company mena mbegũ ya mbembe njega mũno ĩrĩa wona wahanda nĩ ũkũgĩa na magetha nĩ tondũ kĩmera gĩkĩ rĩu nĩ kĩrĩa gĩkuhĩ. Ĩtĩkĩra onawe gũthiĩ mũgũnda waku rĩu Ngai nĩ arahingũrire itu nĩ tũronire no mũthĩ no kwĩra kana nĩ gũkura rĩu kũrĩa ũrĩ tathikĩrĩria nĩ
kuri na haraka WH101 eno ni ya kuguthuka nikyo retwo haraka ni mbio eno thiko 90 bebe eikombe ni wega ni kuyaga ngonia 22 nginya ngonia 26 na riria warema na murimire mwega ni njega kuria kwe mbura nini ni tondu mieri na nuthu kugikwa kwina mbura iyo sawa ni wega tukwira ati ni etiragia mirimo iria iukaga kugumira mbembe na ni wega tukwire mucakwe wayo ni mwega ni koragwo ikirite wega koguo mucakwe tondu munene ni yaragira thanda na ni njega muno ya mutungo ni njega ya kuhihia na koguo murimi rira wathie thoko we urenda kuingira mugunda nigetha uhande turauga ni kuria kwa Western Seed Company mbembe ya haraka WH101 murimi ino twakwira we banga tukwiraga riu maundu maku ni megukorwo magirite na nikuo tukwiraga Western Seed Company bringing technology to the farmer tugiuka ni tukwaria cia haraka WH301 nigetha na umenye irakura atia irakuheki nawe ukorwo wibangite twacoka kuria kwa Heritage Mabati nigetha tunyite mugeni wito ugeni ni tondu ni arikitie gwikinyia nigetha turunge cia kahua murimi wa kahua good morning arahoka uke uria kiuria kiu ni njui ciuria ni turari nacio ira turateria riu ningi umuthi ru tutiguteria no tuingira kwa Heritage Mabati tondu tukwenda gwaka miako miega micii miega quality guaranteed ni tondu nginyagia wa gutuika ati ni guikara weru turakwira cia box profile corrugated profile brick tile roman tile euro tile na z tile ironekana marangi matiganite ni ukona glossy na mata finish yayo igakorwo a classy gauge 28 na gauge 30 ogwikira Deca roofing tiles neno ni tukwiraga light gauge na steel na turathi ni ukuona ma accessories ya mabati ni kiurenda ni mishumari ni gutters riu mena lipa pole pole mutambo wao kana mutaratara uria ugukwekanya ka mieri 6 uria kahora ukagira mabati maku kana ukadeliverwo guku wa order ni wikagirwo free delivery theini wa bururi wothe kundu waruma theini wa mathaa 72 na meri ni mari na the same day production kuri client uria woka guku kiganda-ini mucii wa Nairobi ni mari na marehi maria mega muno thogora wao ni mubashirire ukarumbuia muhuko na ni twakwira ni mabati matiganite riu mekuria gwa Kairo ni haria Ruiru exit 13 0746667456 ona kana rurenda-ini rwa www.heritagemabati.com no muhuthiri wa Jipange na Viusasa no akorwo akihotana eni 50,000 500,000 milioni 2 ici turauga wona waingira kuria kwa M-Pesa pay bill number 724177 wirorere thinema na njira ya account ni mwikiraga namba yaku ya thimu shilingi no 50 peke yake ukiweka hiyo uko salama na imagine hiyo given point after every kwirorera unapewa point na we watuika no yo point ici nicio iratuma wingire kitahitano-ini kiria gigutuma utuike muhotani ni njetekeria ni BCLB license number 0000276 ndukibange nigetha gwa Viusasa maundu makiagire taru mugeni witu ni ndamenya akinya guku na wingo tondu ni akuo na njira igwete amenyereirwo ndanahurithio heho koguo ndarathimura na ndarakora ni tondu ni murumbuie ona ndanarugirirwo thogora ni tondu wingo ni njira njega riu ya kuo kuma mwena omwe nginya uria ungi wi murumbuie na ni njira ya kwihokeka ta imagine matereva mao mena wigiririki ufataraga o gukorwo withiete thimu-ini uka download Play Store kana App Store uka download Wigo na Wigo ni WEEGO watuika we ni wakorwo wa download ingira kuo wiyandikithie riu ni urihuthagira Wigo ona kana wandike kiugo Wigo tuma kuri 20425 wega wao ni makoyaga cashback wathie na mbere o urathie na mbere ukihuthagira Wigo tukwiraga we go let's go tha igere ndagika 16 ni tha igere ndagika 16 na ni ndakiona mundu ogwitwo Bishop ogwitwo Gatimo Bishop Gatimo aranjira ekuria mwena wa Gikopeni kwa maratuthikiria ni wa Apostolic Church aranjira mekuria kiungano kia athuri atura Nyox ni turakwirorera guku live asante sana ni ndakuona Bishop Gatimo na nigogwetha baba
witũ. It's been a long time. I will look for you. Asante sana nĩ gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ wa Inoro FM. No gwa kahinda gaka tondũ mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia, ndĩrenda twaranĩrie nake nĩgetha akorwo agĩtũhe marĩtwa make, atwĩre kwao kwana atĩa, atwĩre kahũa, what is eating kahũa. Good morning. Good morning, Nyox. Kuhĩrĩria kamero gakwa kawakiũrĩra thonga na gĩtĩ nĩgetha nguone maco kwa maco. Hello, good morning. Good morning, Nyox. Asante sana, karibu. Asante sana. Nĩ ndakuona tamba wĩtambũrũkie nĩgetha mũthikĩrĩria witũ akũmenye. Aya hamarĩtwo njĩtagwo Peter Gĩthĩnji, gwitũ nĩ kũrĩa Mathĩra, no ningĩ ndĩ mwendia wa kahũa na kambuni ĩtagwo Alliance Berries. Kambuni ĩrĩa ĩrendetie kahũa kaingĩ na karĩ arĩmi ũrĩa kwagĩrĩire Kenya. Thank you. Nĩ woka na woguo woka rĩ, ona ndenda gũkũnyita ũgeni, na ndenda gũkũnyita ũgeni na njĩra hũthũ mũno, njĩra ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria niĩ nawe tũkorwo tũkĩũrania kĩũria kĩu tũrenda kũũrania nĩ tondũ ũmũthĩ tũrĩ o bara, ng'ombe citũ nĩ irĩte, ciana nĩ irĩte, kwĩ mũndũ ũngĩtũrĩha. Koguo arĩmi aitũ mũkirĩrĩrie na mũmĩrĩrie tondũ gavana witũ Dr. Irũngũ Kang'ata ena bata wa mũrĩmi wothe wa Mũrang'a, kana tiguo? Na ithe mũtimwendete, ithe ndamwĩkagĩra maũndũ mega. Ona rĩu gavana ndakũmũtiganĩria, agũthiĩ hamwe na inyuĩ nginya make sure maũndũ maya mothe nĩ meka atĩa. Twarĩkanĩra gĩthĩ kĩu tũkũmakanamaga tũkũmahe notice ya 24 hours. Koguo twacira na representative wanyu na ithuĩ kwa nĩ mũcemanio wa tua. Na sisi pande yetu kuna ile certificate ya nini ya registration. Tumekubaliana hiyo certificate pia tutafanya nini? Tutakansel. Manake hatuwezi kukansel hivyo kienyeji. Ndiko na maafisa ngapi? Wawili. Kutoa kesho wachukue evidence. Watu wako wapi? Wananunulia kulima kaa wapi? Ili siku 5 ikiisha nimepatia na personal commitment. Tutakuwa tumefanya nini? Hiyo maneno tumali. Niĩ ndauga rũciũ hwaĩ-inĩ gĩthĩi kĩu gĩakorwo gĩtarĩ kĩhinge, Jumaa tũkarara haha gavana. Twatekanĩria atĩrĩrĩ, rũciũ wakorwo tũtahetwo maumĩrĩra mega, tũgĩũka tũtikenda kuonana na aya. Aya no matũheire cai mũthenya ũcio tũkenda gavana. Farmers power. Farmers power, bwana Gĩthĩnji. Ũcio nĩ mũrĩmi wa kahũa. Ũcio nĩ mũrĩmi wa kahũa. Nĩ auga mbũni ya kaya. No na tũtakinyĩte harĩ mũrĩmi ũyũ wa kaya nĩ tondũ wa mathĩna mau marahutia kũrĩa Kangema na Mathioya yarĩ. Tareke tũranie mũrĩmi wa kahũa nĩkĩ gĩatũma akae na njĩra nene ũguo? Mũrĩmi wa kahũa kĩrĩa kĩratũma akae na njĩra nene mũno thaa ici nĩ ũndũ kũrĩ circular yarutĩtwo nĩ CS wa cooperative ikauga mũrĩmi acoke kũrĩhwo na mbeca igwĩtwo M-Pesa. Na njĩra ya kũrĩha na M-Pesa nĩ kuga nĩ twanina mũrĩmi nĩ tondũ ti njĩra mũrĩmi endaga mbeca ciake icokanĩrĩirio akahota kũrĩha school fees, akahota gwaka kiugũ kĩa ng'ombe kana akahota gwĩka kaũndũ. No kuma maũndũ macio matuĩka mũrĩmi nĩarĩrĩhagwo na M-Pesa nĩkĩo kĩratũma mũrĩmi wa kahũa aumbũrũrũke. Nĩ tondũ kahũa nĩ gakoretwo akĩmũteithia hĩndĩ ya mbeca icokanĩrĩirio. No hĩndĩ ya kwĩrwo mbeca nĩ akũrĩhwo na njĩra ya M-Pesa mũrĩmi ti mũkenu. Na rĩu tondũ mũrĩmi ũyũ kamũira arĩhwo nĩ arĩmire rĩ, tareke tũrore rũgendo rũu rwa mũrĩmi tondũ o mwaka atũraga ehũrithanagia. Aingĩraga mũgũnda akehũrithania nginya hĩndĩ maugaga atĩ ta kahũa kawarumirwo. Kahũa karumirwo. Kahũa ti karume ũngĩrora mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru mũrĩmi nĩ akoretwo akĩrĩhwo wega, ona mwaka ũyũ mathogora nĩ mega. No mĩaka ta ĩrĩa ĩrarĩho kuma reforms icio kana thirikari ĩno njerũ, mũrĩmi wa kahũa nĩ arona mbeca iria ciagĩrĩire na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩrora kahũa na andũ aingĩ nĩ macokete mũgũnda ta gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ, ũngĩthiĩ thaa icio mararĩma nginya mĩkĩra-inĩ ya barabara, ũngĩthiĩ Mũrang'a rĩu nĩ ũraigua kwĩna haro, nĩ tondũ andũ nginya andũ matagũraga kahũa mambire kuga kwĩna mbeca cia kahũa, makambire gũtuĩka nĩ biacara mona nĩ makũgũra kahũa na njĩra ya mĩkohoro tondũ nĩ marona kahũa nĩ gakũgĩa na mbeca. Na rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũtuĩka atĩ mũrĩmi nĩ arauga ũhoro wa kahũa atĩ nĩ gacoku rĩ, ũkĩrĩa andũ tũrarĩ nao arĩmi magatwĩra atĩ ithuĩ mami witũ aciarirwo cũcwa rĩ kahũa-inĩ ndateithĩkire ndatongire tiga tũbeca twa kũrĩa, so baba agĩũka magĩtigĩrwo mũgũnda makĩoerera. Baba nake rĩu nĩ ehereire nĩ ithuĩ rĩu twĩkuo rũciaro rwa gatatũ. Kahũa nĩ gagatũma mũndũ atuĩke nĩ akaumĩra ũguo arũgame ũrĩa tuonaga arĩmi arĩa angĩ makauga ithuĩ Ngai nĩ okire kũgerera kahũa. Ũngĩrora kahũa hĩndĩ ĩrĩa twathomaga nako kana gatũteithagia 88-89 kahũa twarĩ na Kenya twarĩ na 130,000 metric tons. Ũmũthĩ ũyũ tutirekinya 40,000 metric tons. So kahũa mĩgũnda nĩ yanyihire
igikundera ona weta kwanyu nyoks tene kuria kwari nitwona nginya bebe cia hicura nginya rwembe-ini umuthi gutituraga kahua ni kanyihire no expectation cirio iguru tondu mbeca icio mareciria mbeca ikurihwo uria ciarihagwo tene no tene kuria kwari wathia nginya factory andu makarara makitwara kahua umuthi ni guthiaga uguo migunda yanyiha production ikinyiha no expectation irio iguru no kahua ndenda kuga mundu ina kiro nyingi he mundu uga kahua ni kiro twagire kuongerera niguo tuone mbeca nyingi tondu ngikuriho na ciringi 200 na ina kiro noti ukua nduri na mbia ni kiro twanyihirie ti mbeca cianyihire cia kahua tukiringithania cost of production bwana Githinji na return area ya mundu ucio aheo cost of production thina wa murimi niguo munene hau uri ni tondu ungerwa nginya cost of production ya STC nene ku produce kilo imwe ya kahua ndikiragia ciringi 23 arimi kiria mekaga ma compare factory ino yari hoshigana ino yari hoshigana no ngiurio muthe ndanathi nginya factory ngoria mundu ni ndakura ciringi igana rimwe wauga ni nini tondu neighbor waku ni ari ciringi igana 30 tanjira we urahuthite mbeca igana kuruta kilo imwe ya kahua arimi matiga mathabu mao ugakora mananegena tondu manegena tondu maigua uri ungi ni ari ici no matiraga ni huthite mbeca igana kuruta kilo imwe ya kahua kahua kena mbeca no jurie kilo ya kahua ti kilo ya kahua bwana Githinji niguo ni ri we cost of production ni ndirahotire go cut cost no ni ndirarutire kilo imwe ya kahua we na ni urahuthirire mbeca nyingaingi no ni urarutire kilo imwe ya kahua ria twatuika ni twathie kiganda-ini niki kingituma we urihwo 130 na ni ndihwo igana kurihagwo 130 tondu na ungiigana na ungiginya 50 ni tondu kahua kendagio na quality kuri mundu ikite ka fertilizer kahua gake akahura dawa kigunyu kuri utekaga undu gwake ukomagathia no gutuatuaga no ara expected hota mundu uri ungi acio no manegenaga we na manegenaga acio no makoma kinegena tondu utundu mundu eka kahua gake umuthi no ngithi kahua-ini kundu kuingi kuri na society rakora ni akira ni ahe arimi kilo mihuko 5,000 cia fertilizer tau ni kurambiriria kura aria angi miaka 10 matiri mekira muhuko no mwe no expectation kana marauga kahua no kahua ni quality na grade na tukeri horo wa kahua ni quality na grade ndi haha hau wa gweta fertilizer hindi maratata makuga rimwe na ni ikaraga muno na ringi gacererwo no riria yoneka ri igatuika yoka we ni akarengwo na githeti guo agatuika ati we arigwo tubeca twake aroraga fertilizer na katawa karia arahetwo ga kuhuhira ri mama thabu make bwana Githinji ha no ho turi tondu murimi ndatetaga ni wira we ni arutaga na maga produce kahua no agatuika ati riu we riria atuika ni akorwo akiringithania ithabu riake na ni arendwo arihe andu atui na arimiri na ahuhiri ni ekete mathabu make akamenya onake kwina labor na hau no arendwo arute bithi arute gakuo arute irio tondu kuria kwi migunda mingi matihandaga irio riu maguraga irio kuma kuria kungi murimi ucio ndahinyiririkite o ati nginya kahua urimi waguo ukaga cama uria wagirwo ni gukorwo we na murimi ongera mundu kundu kingi utakonta factories ri na nigo kuria nyoksi ugithita Kiambu arimi ni ukora estate irairigiti kahua ikandika manager ni mairigitaga matipeta na mbura magekera fertilizer kwagirire makandika manager uhetwo ngari for wheel ina gakaguru ngongo ya utonya mugunda mundu akari wega na kauta wira mwega na kuria kungi cooperative ri ma depend na family labor magacoka magatuika maradepend na mbura niki gitumaga andu a Kiambu matikonya kahua no marathi na mbere na kuirigiti ni tondu ni mareka mathabu mao na magathondeka kahua kao kuria gwitu aingi ugikoraga 20% ya members madelivaga 80% of the coffee in the cooperative na 20% ya maramenya niki mareka matinegenaga the 80% ya mena kilo igana rimwe magana meri niko kahua karaigirwo mbeca cia kuracia kaigirwo maundu maingi niko karendo kauta mawira mothe no kilo ndari so ni ukora inegene ne ringi no ara matua kahua kaigi ndugakora nginya magithi factory matiranegena so andu aringi ni undu wa kilo kunyiha niki ukoraga ni kuranegeno. Thank you. Twina bwana Githinji ni kuma kura kwa Alliance Berries ni tukwenda kuigwa to ni aguria kahua rira twatuika ati murimi ni gwatuika kahua ni kanya ni atohe ithabu ria statistics ati hau kabere twendagia kahua muigana wa kilometric 130,000 metric tons riu gwa kaida tutirakinyio na 40 ni ngai yokire tutirakinyia 40 ni getha turanie atiriri ni undu ni makonyire kahua ni tondu rugatiroragwo kana ni murimi ucio wakuire ngoro kana ni ta Kiambu guko turendia boroti ira turoririe kiuria na maratwira nyoka vinjira kiria kingituma umuthi uyu ndina eka yakwa ni imwe kana igiri eka no imwe yakwa ri hari kahua karihagwo maita maigana mwaka
rita rimwe ingĩtemanga mũgũnda ũcio mboroti-rĩ harĩ ĩka nĩ ngũruta tũ 50 by 100 tũnana ndutĩte bara njake tũnyũmba twakwa na Kiambu nĩ prime meka ithabu akauga harĩ mweri-rĩ mweri niĩ no hote gũthondeka tũnyũmba tũrĩhaga 50,000 igana merĩ ona mbeca nyingĩ makĩria. Why would I still farm coffee ĩrĩa niĩ itakarĩhwo? Koguo makauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ kabande mengo tũgĩcoka-rĩ reke tũke tũrore ũhoro wa attitude ya mũrĩmi akĩona ango ya mbeca iria iraingĩra nĩgetha tũtige kuga atĩ twauma kiria metric igana rĩa 30 igathiĩ nginya less than 40 nigetha tũranie nĩ mũrĩmi wakuire ngoro kana nĩ ndemengo cia mĩgũnda kana nĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũraya. Good morning, nĩ ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria na no tũkwĩrie kĩũria gĩaku nĩ kĩa bata harĩa hothe ũgĩkorwo ũrĩ we nĩ ũgũkorwo ũgĩtuĩka wa gũteithĩka hĩndĩ ĩrĩa wakĩũria kĩũria gĩaku. Nĩ tũgũcoka ona tũthiĩ kũrĩa Kangema tũranie rĩa mauga rĩu kĩgaro gĩtikaigũre kegĩikare ũguo ithe tũtikwenda ũguo mũroka gũtwĩra-rĩ mũrĩmi ũcio nagire tikuga rĩrĩa oya mathĩgĩ barabara nĩ akinyĩte mũthia ũteti naguo no tũkũrĩ rĩrĩa waingĩrĩra mũrĩmi wa kahũa na kĩmindũmeni tũramenya kana nĩ wa Alliance Berry nĩ akoragwo akĩciria mũrĩmi wega kana we eciragia ũhoro wake. Kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũgũcokereria no mbere ndaya reke tũbe tũingĩre tũrunge ici cia mabati nĩ tondũ rĩrĩa twatuĩka atĩ nĩ mabati nĩ tũkwenda gũtuĩka atĩ we nĩ wakorwo ukirora nyumba yaku uria yakitwo uria yagirire Heritage Mabati ni umenyete ati andu mekuraya no monage nyumba yaku na makauga area niyo ngwenda. Heritage Mabati ino niyo turakwira mena profile kana box profile mena corrugated profile brick tile Roman tile Euro tile na Z tile. Ni wega tukwira ati onekanaga na marangi matiganite. Ni kuri na glossy na matte finish ina gauge 28 na gauge 30. Ni kuri na deca roofing tile mena light gauge steel na turathi ina mavati ni ukuona micumari na gutters. Ni wega tukwire mena lipa pole pole marihi ma kahora kahora mieri 6 ugakorwo ni wahingia na ugatika ni wareherwo mabati maku. Ungikira order yaku umuthi thiini wa mathaa 72 ni megukurehera na megukurehera nginya kou kwanyu na ndurihagio ciringi ona imwe. Ni makoragwo na production ya oro muthenya ucio wakinya kiganda-ini kiao guku Nairobi ugakorwo githondekerwo mabati maku maria we ukwenda. Thogora wao thiini wa thoko ni mwega o ati ndungĩwĩtiria ni marakuhonokeria mbeca nikio turakwira we macerere mekuria Ruiru gwa Kairo exit 13. Kwikira order ni 0746 667456. Heritage Mabati no mwone kura reda-ini rwa www.heritagemabati.com nigetha uhote gwika order yaku reke nyumba yaku yoneke. Ndungĩgĩaka kanyumba kega ucoke utuike ati riu urakirorera kuma kuraya ni tondu ndungĩenda gwitanio nako ni tondu wa mabati maria wikirite ati ni maurire kwa yua magathuka. Riu uthie kwa Heritage Mabati wone mwago wa mabati. No nawe murimi ni tugukwirite ati ni tuguka nigetha tukwire cia Western Seed Company twakwire cia Haraka WH101 riu twaingira kwa Haraka WH301. Kimera giki gia kere kia bebe ni tukwenda iria ikuguthuka tondu ni kuratwika mbura ni kunyiha nikio turakwira Haraka WH301 otoguo ritwa ria urauga ni kuhanyuka chwa nigetha hote gwitiria murimi ni ukwenda bebe yaku ya guthima na kilo kana mukebe kana gutwara kindu ukendie ona kuria gwa siri ukendia na bebe yaku igetikirika. Riu turakwira Haraka WH301 ino irakwe gunia 25 nginya 30 hari oeka no ne twikagirira na magakwira ati ni riria warima urimi uria ubataranitie ni njega hindi no kwina mbura nguhi thini wa mieri 2 nginya mieri 2 na nuthu ni ugukora murimi bebe yaku ni yaguthuka yakuwa na yahota gukorwo igikuhe magetha. Mucakwe wayo naguo ni mwani ukoragwo na bebe njarie na ni njega muno wa kwendia ya kuhurwo kana bebe nyumu. Ni wega tukwira ati Western Seed Company menda ukurehera technology we murimi nigetha uhote gukorwo ni wagia na magetha. No toguo turaria na murimi wa kahua onawe wa bebe ni tuyuhandaga ukagia king'otore muico wa mwaka. Riu tuguthie agrovet yaku na kwanyu
kou nja hau uthia kugura mbegu ciaku cia urimi uge urenda mbembe muthemba wa Haraka WH301 kuma kwa Western Seed Company na nigetha urimi waku onaguo ukorwo ugikuhe baita. Tugucoka thutha kainda gatari kuraya haria hothe uri. Good morning, niki ureka mwatukiria ki? Hello, tugiukare murimi turoka kuriwe. Cia mbembe cia Haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikoraga gatagati-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 nĩ njega cia mĩtungo na kũhĩhia, nĩ irio ũritũ mwega ũrĩhotithagia mũrĩmi gũtara baida rĩrĩa arendia na kiro. Nĩ ngatho cia mwanya haria hothe uri ari thaa 2:32 na twina Bwana Githinji kuma kuria kwa Alliance Berries namba nĩ tũgũcoka nigetha twaranirie nawe no nĩ twakorwo twamuria mũrĩmi areka mathabu make akarore Kiambu Bwana Githinji akaũria ai niĩ mathabu ma Githinji maria aranjikithia ri akande harĩ mwaka niĩ ngwaga gũtemanga mũgũnda nĩkĩ? Mahua ti ma mundu mutheni maitonga andu niki mareka aya turoga mari Kiambu Kiambu mugunda na kinya eka milioni 50 ona kone ni ndi Kiambu gwendia mugunda ucio na uria mareka marendia migunda makaka bloti magathi makagura migunda ingi ina raithi na kura Western na nikio gukora riu thaa ici future ya kahua iri na kura Western ti kwendia marendia migunda makakure makahua no maragura marendia migunda 50 million agathi Western kana Rift Valley akagura mugunda besha migunda aragura ari na ikemwe Kiambu agathi akagura eka 50 na kura kungi akanda kahua percentage ire kwe Bwana Githinji because truth be told aikia maraturia ithwe ni twatemangire na ithe tiguthi twathiete twi guku Kiambu no ni turarima kai urimi watwikire ati ni wagire cama o ati andu othe ni kwenda marenda kuurira kwena issue ya generation gap urakora aria marimite tene thaa ici twina micira tukwetwo twinayo ugakora mundu ni akuri mena eka 50 ni andu atongu ciana iria ire kunduko ici matienda kuruta wira maenda gwika atia kwendia gwaka manyumba matikauta wira munene no mababa maitu maguka maitu maria maria tene tondu population ndi ari nene maundu marathi macenjetie population ya nene ha demand ya nyumba yoka na nikio urakora andu a Kiambu makwiririe Nairobi demand ya nyumba iri iguru na that's a fact tutagiragana nayo ona kononi gwendia mugunda jake nyumba no ngira kura kungire mundu inyiri na kura na Murang'a na kura kungire angeka nyumba icio ri no guikara gutire so andu aria mekuraihu na Nairobi tungemoria mathi na mbere na kuri makawa tondu population ira ingiha no gudimandia kawera thi naki na iguru ithuothe tutigiganira gwaka nyumba migunda itu murimi ucio wi Nyeri murimi ucio wi Murang'a murimi ucio rahari makahwa Bwana Githinji ni aracoka akeyuria ni ndatura ndihurithanagia gacoka gatwika ga gutuo utuko gukaingira andu ni tondu ni kuri andu nao maragura mikohoro murimi ucio kugitirwo no ni tondu riria gwatwika ati kuri cienderio ithondeketwo ikamenyeka iguraga mikohoro ndurabatara namba ya kandi ati nigetha wendie kahua murimi kugitirwo atia murimi agati kugitirwo ni thirikari tondu hindi nginya kahua gatwika no arima katwika nginya riu na tikutua maratua marathi makarenga muti magathi naguo niguo ndaigure nginya makorofia nikio no giki athi agatwire mbere akarigano ni akenda kuya ruciu agitema muti ruciu ri akaiya kiruciu ni twagire ko thirikari kigitira mundu othe uranyitwo na kahua atwaro igotini no ho mundu ucio uragura kahua kau tutigatuke turanyita tu muici tondu ucio onake uragura no muici ucio uragura no after ko kwa kihingirwo kiu kiratuma haria aragurira hahingu tutigwitikirie itonga ici nacio iragura tondu nicio ihingurite cienderio ni moikaine nacio mahingurite cienderio tondu hamenyekana haria arita ku ndaigire kwina inegene na kuria Murang'a handu ta hau habatirwo kuhara hingina ndiracokeria thirikari ya Murang'a ngatho tondu ni rahingire rienderio riu no we na magati kugurwo kawagati gia kugurwo tondu thina muria munene muno ni nginya besha gutua urakora mundu ara ni muciari e wiki mucie ena kaone keruira kahinda kanini ndai na besha gutuithia riu arakwira ndenda kwendia gaka niguo ngahota gutua ruciu andu akore gothe so thirikari ugo na murimi no aracangira tondu ndi wiki mucie kaone gakinya ni kerua gothe mucie mugunda wakwa ndenda gutua kiro ta 1000 muthenya umwe na ndiratua ndi wiki no ndire kiro 20 so handu agutuika handu kahwa kothe kore akendia niguo ruciu ningehota gutua kangi so nitwagire ko tugitukira na turi management cia cooperative kana andu mararugamira society arimi maheo
advance ya kota utuithia kahua kao niguo ndeto cia gutukana marendia kahua mikohoro no ithirathire tungihota gukorwo nitwahota guteithiriria andu gutua kahua kao thirikari yacokire kihitia makiria muno hindi atene ni kwari na borrowing power yes management ni mathia magakomba mbeca makahota kunengera arimi mbeca cia gutuithia kahua thirikari ni heririe kindu kiu gitwo borrowing power urakora andu aria maheagwo mbeca cia gutuithia tene gutire cherry fund ile iraheanwo thaa ici iheana kahua gakinyite factory no twagire kuyuria twagire gwika atia gakinya factory no unatuithia so mbeca cia gutuithia iheanwo niguo cherry hooking ithire uhoro wa cherry fund riu murimi ona ni akoragwo agitaukwo wega uria ngimuteithia na ngikuo atuike ni amiona ni tondu mwe tuiguaga ni kwa na gukanerirwo bilioni 9 bwana githinji ni cia warekererio murimi ni ataukagwo na akamenya kana we aiguagwo ni ciarekererio na igatuika riu ciathie kuria andu amwe atongoria aria me ari iguru me kumenya igatuika cia kuguna andu anini handu haikinyire murimi cherry fund ndigunaga andu anini igunaga mundu wothe wa kahua na no njokere thirikari ngatho tondu heanaga mbeca icio na 3% right so no twagirwo kuyuria ri niguo cherry fund ndimioe ri kahua kau ni gakinyite factory no gugakinya factory koguo na ndiramibatara ya gutua kuria ni gathi tondu ni thinikire haha kamwira inginyire gutiri mundu rahe murimi mbeca gutuithia wow na nĩ ũrakora cherry hooking ĩraingĩha nĩ tondũ gũtirĩ na mbeca gũtuithia korwo no tũteithĩrĩrie mũrĩmi hau no tũnyihanyihie cherry hooking ngetũrore ũhoro wĩgimaine na mũrĩmi ũyũ nake wakiuga nĩ ma nĩ ndagĩtuithia na ici na acoka atuĩka nĩ ateta tondũ nake arehe kahua kanini karĩa tugire hihi kahua gaka karagũrwo nĩ middleman ũyũ wĩ haha rĩ acokaga we agakagũrĩra mũrĩmi na thogora ũrĩkũ kahua kũrĩa ndĩraigua kũingĩ maragũra ciringi 70 tondũ nĩ mara expect nĩ agakinyia igana rĩa kĩndũ so ni andu monete biashara kahua-ini na ni aingi muno thaa ici na nginya uici wa kahua ni uingihite muno tondu andu ni maona future ni njega na maratake advantage ya mundu tena mbeca cia gutuithia so gakora middlemen ni aingi muno na ni bare batie kurwo muno no bare no tuteithire murimi tungimuhotithia ahota kumiria kahua gake mugunda tutige tu kurora cherry igatuo twagire kurora fertilizer au murimi arutire ku arimeire atia ateithirio no gutua ni gutunine wira uyu no twaga gwika uguo ukora arime ingi ni kumira makumira tondu maradie kahua kao mikohoro andu mageteithia na nini Alliance Berry yes gatagatu waku na murimi tareke turore we uteithio uri ukoragwo naguo kuri murimi wira tukorwo twi naguo murimi hari murimi ni gutwara kahua gake thoko tugetha thoko na kuria nja na guku tumonere mbeca ingihota kumuteithia twatwara kahua we are licensed by the Capital Markets Authority kwendia kahua na nithii tukorwo turitongoretie kahua kwendia haria kahua munada-ini wa kahua kendagiri Nairobi Coffee Exchange so nithii twendagia kahua tukare harimi tonwo kawega muno niki kingituma murimi wa Kenya age kurigwo ta mabũrũri maria turigainie na gugacoka gwatuika ati kahua gaitu ni kamwe karia kega muno riria mwendia kuria munara-ini ni wetwirire uhoro wa grade na quality why the discrepancy utina discrepancy yuka kwa murimi kwa kunyita uria kwagiriire to murimi agirwo ciringi 200 boni na ariho ciringi kahua ciringi 100 ata gwiciria boni cina mbeca nyingi ukira kahua ni moe tiga kuga ne gwiciria ni mauga gati niguo kuri no ni twagire kwiyuria nyox ni kilo cigana cia boni ithondeka kilo imwe ya kahua that is true ukakora kura mabũrũri maria tũrĩ ta Ethiopia ni marehagwo mbeca nyingi ti mbeca nyingi marehagwo ni tondu 80% ya kahua kao ni natural kana tuga ni boni so marigua murimi wa Ethiopia arehagwo ciringi 200 kana 300 ageciria ni kahua karehagwo uguo no ti kahua ni boni cia irehagwo uguo riu Kenya kahua kena mbeca tondu kilo ringi 5 cia kahua ni kilo 5 cia boni ciongerereka kilo 1 ya kahua ugakora ici andu mareciria boni ciena mbeca nyingi muno no ti mbeca tondu boni ni mai kira twende kaingi kahua-ini ni mai hindi akari cherry kena mai maingi na makore so that's the weight yes no ngiumithia boni ri no alusi mai macio na makore macio so ugatigwo na kanyamu kanini so kahua kena mbeca nyingi muno ukira Kenya ukira mabũrũri maria mangi no ni magire gutigithukania ni ndu turagweta ni kahua ika ni boni tareke tukirore muramatire basi wa kahua niki kingituma bũrũri ta wa Ethiopia egatuika ati mena urumwe na nimekunyitanira na magatuika ati kahua kao nginya gagithie thoko ri wa thiini wa thi ni maramenya ati ithue ta murimi wa kahua turi arumbuye nginya ni thirikari ni tugitiritwo akon ni cooperatives iri kai murimi wa Kenya cooperative gutuikaga rimwe na itiratu teithio na tutiramenya ni kana ni utongoria muru githinjurire kahua gaitugu thina witu ria munene muno
nĩ gũkorwo twĩna atongoria tuthuraga ona ti arĩmi a kahũa ugakora nginya konta chairman urauga chairman wa in parliament wa farming kana wa kahũa ndarigiti na kimwe ya kahũa so na ndeto cia kahũa ndoi ugakora na nikio turauga utongoria niguo urahitithia atongoria itu ugakora policies iria irathondekwo cia kahũa uti mundu racimenya ugakora hingo ciothe arĩmi no bu marauga no tũngĩkorwo twĩna mũtongoria ũramenya nĩkĩ areka kahũa-inĩ mũrĩmi wa kahũa maũndũ marĩa mothe marahĩtĩria mũrĩmi nĩ kũhota kũmarũmbũrĩra kwagĩrĩtwo ta borrowing power twatuĩka nĩ society ĩmwe kana igĩrĩ kwa guombu ta rĩu last year kwarĩ na Barisho Nyeri na Kĩbĩrĩgu Kĩrĩnyaga tũkarora hau nĩho ithuothe tũrarora no tũkakwĩũria atĩrĩrĩ ĩno nĩyo njũru ĩmwe out of that nĩ mwe ugombu tũrakũrora kũrĩa kwega nĩkĩ tũgacenjia nginya mawatho nĩ ũndũ mũndũ mũne ugambu handũ ha kũrora issue ĩno ĩmwe rĩ tũkũmĩhandwo atĩa nĩ mbeca ciarĩo gũkũ nĩkĩo kĩratũma mũrĩmi ugembu tũhandwo that issue no tũtigacenjie mawatho nĩ ũndũ wa mũndũ mũne arauga mbu no tũtirarora thate iria ciĩkĩte wega au kwenda Kĩbĩrĩgu rĩ twĩna society ta Kĩbĩrĩgu nĩ kwa ũgombu mũrĩmi ndanarĩhwo Nyeri twĩna Barisho ndĩnarĩhwo tũrakũrora Nyeri tũthiĩ Gĩkanda aya nĩ marĩhire wega na nĩ akenu nĩkĩ nĩ mũndũ akĩgucagia gake gĩthĩnji witũ mũrĩmi ũcio aroraga ũhoro wake na mũndũ gũtirĩ mũndũ thiaga mũgũnda akehũrithanie agacoka gũtuĩka atĩ mbeca icio ciarĩo nĩ mũndũ ũyũ wĩhaga gatagatĩ ũyũ wathiĩ thoko nĩ kũrĩ ndĩ mũrĩmi ona wa cai marugaga ithuĩ no twende mũndũ ũyũ wĩ gatagatĩ ehere ithuĩ twĩnio twĩ explore thoko nĩgetha gũtigatuĩke atĩrĩrĩ ũmũthĩ ta rĩu ũmũthĩ reke tuge ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ mũngĩkamwĩra mũrĩmi kahũa thoko ya thĩ kagũrwo ciringi 30 they will believe your word no korwo mũrĩmi ũcio nĩ uma na access nĩ angĩmenyire katina uma 30 kaumire 80 mũndũ wa gatagatĩ ndatuĩkaga nĩwe ũragunĩka mũno gũkĩra mũkũria na mũtui wa kahũa ona mũthĩ nyox rĩ watho cenjetie kũrĩ andũ managenire mũno tene kwarĩ na miro ũmwe na coffee no yendagia kahũa tũkiuga nginya mũrĩmi nĩetĩkĩrio kwendia kahũa arĩmi hakuhĩ othe mambĩrĩrie kuga kĩndũ gĩtwo direct sales na society nyingĩ mũno ikioya marũa ma kwendia kahũa no mũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩna watho mũnene kahũa-inĩ ta mũrĩmi wa kahũa tiga toy tondũ gũtirĩ license ona ĩmwe mũrĩmi wa kahũa arenda ũngiuga nĩ ndĩrenda ku export kahũa kautwara Germany gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie mũrĩmi atware kahũa gake kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgiria mũrĩmi akĩũguo nĩ tondũ wa container ĩmwe ya kwendia kahũa rĩ nĩ grade ĩgwĩtwo grade ta AB rĩ ĩkoragwo ĩna ngũnia 320 19,200 kilos 19,000 kilos ona tũngĩcita 20,000 ũngiuga times 6 you need about 1 million kilos nĩguo one grade ĩmwe ya AB nĩ arĩmi aigana mangĩona kilo icio nĩguo hote gũtwara container ĩmwe gũtirĩ nĩkĩo ũgakora arĩmi maranyitana nĩguo mendio raka container ĩmwe na nĩkĩo ũrakora middlemen gũtirĩ kamaga no gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie Kenya ũmũthĩ mũrĩmi enderie kahũa gake ũngĩona thoko yaku America kana kũrĩa kũngĩ gũtirĩ na mũndũ ũmwe ũgirĩtie mũrĩmi enderie kahũa mũrĩmi nĩ gũrĩ gũcagũra mũtongoria hihi basi mwega ũkuona ta rĩu rĩ baba itũ angĩkorwo nĩ arĩmaga kahũa ũmũrethi akeethere thoko ona ndangĩmenye kwambia rũgũrũ kana na kĩna na nĩkĩo itũ ana take advantage tondũ ti empowered mũrĩmi witũ ngwĩciria nĩ aikarire kũrĩa Nyeri aikara kũrĩa Murang'a akĩhanda tu kahũa gake no ndarĩ na exposure tũgĩũka reke twĩranie kĩũria gĩa thogora wa final product ya kahũa ũkĩringithania mana kahũa na mũrĩmi ũrĩa ararĩhwo niĩ ndĩ consumer mũnene mũno wa kahũa mũno thaa ici kamũkebe karĩa ga 250 grams gatiragũrĩka kahũa karĩa karĩ ka grade ĩyo rĩu turauga na rĩo ona ti grade 1 na ti 2 na gagatuĩka atĩ thogora ũrĩa ithuĩ tũrakagũra kuma 807 ngiri na magana nginya 3,000 nĩ kũrĩ kamũkebe karauma kũringana na nĩ grade ĩrĩkũ ũgacoka ũkanjĩra atĩ kahũa kau wekiro mũrĩmi nĩ arĩhirwo magana mau matatũ kana magana merĩ kana igana rĩa kĩndũ nĩ mbeca nĩkĩ gĩtũmaga kũgie na ũtiganu ũcio mũnene ũguo tũcoke tũranie ithuĩ ta bũrũri wa Kenya rĩ tũtingĩhota gũkorwo tũgĩ process gagatuĩka atĩrĩrĩ handũ haga process tũrerwo ithuĩ tũtige kwendia kebcherry kana kembegũ gũtuĩke ithuĩ nĩ tũgwĩka value addition atĩ ithuĩ rĩu tũka exportaga ithuĩ rĩu kahũa karĩa kandĩkĩtwo
keta KKK kawa kiria KKK itiguo tukuga turika ne ga Kenya na ni final tugakorwo twina grade area grade 1 ati murimi ucio wa kahua mena thothaite yao ri ina kiganda kiao marendia final product to ni kuratwikire murimi mu Africa ri rimwe ni gukura wega ni tondu no nginya endie raw material to no ari ni maramenya magura ni mekota gwika atia kuhinya thogora tugicoka tondu gakombe kamwe muthi utungiuma nawe udware kahua ukungurira gaciringi 400 gakombe karia gatangi ora gatirakinya ga 15 murimi we nake agatigwo ku twina mundu gwitwo muhya maina mwena uri ungi tombe turore maria tuthagathagiirwo wona ciehanda atha ithatu na njira ndaya nigetha tuke na bwana agithinji kuma kuria kwa Alliance Berries nigetha turanie ciuria icio mundu gwitwo mwarimu mucwe oka guku agatwikira mathabu agatuhe cia kahua tukathikiriria ukaigwa murimi ucio ni auga ni atithika ungi agatwandikira kauga ai ucio no mathabu maweka ri rimwe ni mararega kuiga to arimi amwe ri otogauga hi matita ukito kana ningi mundu na kahua kanini kaika kamwe ndagikiringithania mundu wina maika ma kahua tugicoka reke tuke turore oro ucio muhe angikorwo we tayari no tukorwo tugithie imwe kwa imwe nginya kuria tuigue matemo ma mohoro nigetha tumenye uria ci gukorwo cikirungwo ciehanda thaa ithatu werie no ne seseni ya utugi no tana inoro ene inoro osie wothe ore inoro ndutugagia tuhiu isiti muthini uria kuri no toi inoro ene inoro osie wothe ore inoro ndutugagia tuhiu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, nĩ ndagĩka 15 cia tigara tũingĩre thaa ithatu wona ciakinya hamwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ ataaramu maraiga ũteti wa bũrũri rĩu nĩ weregereirwo kuoya mwerekera mwerũ makĩria kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ikaria gakũngũ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ magithĩtio thayũ nĩ mbatoni ya cia mahiũ rũcinĩ rũrũ makĩroka gũikia ngono mwĩkũĩrwo mwe na meharĩria maithurano nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ivory Coast iria irarĩirio mũthenya wa rũciũ rĩu merekeire gũkinyanĩra. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ciehanda thaa ithatu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Thaa igĩrĩ ndagĩka 48 tũtigia ndagĩka ingĩ oro 12 cihande thaa ithatu na tũtikwenda mbona gĩthĩnji athiĩ atatwĩrĩte nĩkĩ kĩngĩgiria ithuĩ tũkorwo na the final product tũkamĩendagia ĩitũ proudly Kenyan. Thank you Nyox. Kĩrĩa kĩngĩgiria twĩke ũguo tondũ ithuĩ tũtirĩ consumers ya kahũa na kahũa wathiĩ na kũrĩa America na Europe. Yes. Kahũa gaitu gathondeka ũkũbrand kahũa kĩrĩa kangĩ. Atĩ nĩ wega wako. Nĩ wega wako. Yes. Ũngĩthondeka karĩa gũikire rĩngĩ acidity itũ ĩrĩ igũrũ. No ta Coca-Cola rĩrĩa cenjia mũcamo. Kĩrĩa tũtwaraga kĩrĩa thoko-inĩ nĩ brand ya ũrendia. Yes. Yendekane. Tũngĩthondeka kahũa gaitu karĩa gũikire nĩ ũrakenda kũrĩa thoko-inĩ. Tũngĩkĩhota kũgũrwo na ithuĩ. Tugathondeka tukendia umuthi niki tutari consumers kilo ya kahũa nĩ ũkorwo na gũthiĩ supermarket kari kuo ũngĩthiĩ Quickmart umuthi nĩ ũkora kilo ya kahũa nĩ rauma 2,000. Yes, that is it. No nĩ igandũ igana marathi makagũra Kenyans tondũ kahũa ge thoko ge supermarket no nĩ igana marathi makagũra. Gũkĩrĩ na nduka nyingĩ mũno tu gũkũ ta Nairobi wika nĩ nduka cigana tũcio cia kahũa kegaika. Nĩguo ndũ atĩrĩ nĩtuge nĩ kũrĩ na consumers aya rĩu tũrauga the middlemen mamenyete bata wako tondũ mũrĩmi rĩ tuge nĩwe ũtakoragwo consumer wa kahũa tondũ gĩcagio na gũtirĩ mũndũ ũrĩ karuga ũndũ ũcio mũtui no ngwĩciria Kenya rĩ nĩ twambĩtie ku appreciate ũhoro wa kahũa no nĩwe amenya to nginya atĩ ũtuĩke nĩ ũrako consume nĩgetha ũtuĩke nĩ wakendia nja wa bũrũri twĩna to establish thoko itũ. Yes. Nĩ kũtũrauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ supermarket ũthiĩ Maguna asiri kwĩna kahũa. Yes. Ti kahũa gatarĩ thoko-inĩ. No nĩ ũrakora kahũa kau bagiti icio 10. Yes. Cina hakuhĩ mwaka mũgima itarĩ ciagũrwo.
so tungĩgekĩra hau thoko rĩ na mũrĩmi ũrĩa wa kahũa nĩenda kũrĩhwo immediately rĩ yes karagũrũ nĩ andũ arĩkũ nĩkĩo tũtwaraga kahũa kau thoko Europe tondũ wakora mũthũngũ anyuĩte ikombe nini mũno per day aranyua ikombe 8 consumption yake nĩ ũndũ wa climate yao Kenya we are in the tropics kura kwao Europe maranyua nĩ ũndũ wa heho na nĩ mamenyere kũnyua kahũa nĩ ũndũ wa heho akĩrĩ kũ ithuĩ tũkwenda gũthiĩ gwetha thoko no ithuĩ tũtigathiĩ thoko na kahũa kau tũrauga kani tũthiĩ twĩna product itũ tondũ torĩa tũgũhoro wa value addition ĩyo noyo kĩndũ kĩrĩa gĩkahonokia mũrĩmi atige gũtuĩka atĩ kahũa gake gatuo kendio ũrĩa gatua gareka gatiganĩrio hau kwĩna mawatho tũkũnĩ gũcenjia tũmbe tũmenye brand irĩkũ marathondeka na nĩ kahũa mũthemba ũrĩkũ karacama atĩa na nĩkĩo ũkora wathi Europe mũndũ nyua Fanta rĩ kuma rĩwa ciĩrũ Fanta rĩrĩa acenjia mũcamo that is true Coca-Cola rĩrĩa acenjia mũcamo kĩkĩ kĩngĩ ũrarehe thoko rĩ wambe establish market yakĩo nĩguo kĩendekane ũngĩtwara kahũa ga Kenya gegũiki akũgũrwo ũrio mũndũ nĩ ndũ ndagũra nĩ amenyire mũcamo ũrĩa karatia tũkũnidi gũcenjia nginya watho twengenda kwendia gũthondeka mũcamo ũrĩa rĩ marablend rĩngĩ arahũthĩra ngunia cia 10 cia Kenya na ngunia 100 cia Brazil no twĩtĩkĩrio nginya kahũa kana other countries tũrehe gũkũ tu blend nĩguo tũthondeke mũcamo ũrĩa ũngĩendekana kũ kahũa kau tũgũre Europe twendie Europe kana kũrĩa kũngĩ watho ũcenjie atĩ nginya no tũrute kahũa na nja tũrehe tu blend na gaitu to export kana kahũa gaitũ tũnyihie thogora wako twathiĩ thoko ũrakora kahũa nĩ the most expensive so tuga nĩ 2,000 rĩ ũrorio nĩ mũndũ nĩ aigana mangĩ afford kũgũra kilo ya kahũa ciringi 2,000 gũtirĩ no tũngĩhota kũgũra kahũa ka Brazil kena raithi na kũrĩa kũngĩ no kwa kahũa akuma 2,000 shillings per kilo goke ciringi 200 na andũ ma-afford kũnyua na tukĩte market ya kahũa gaitũ yes nĩ waririe ũhoro wa ũnyihu wa kahũa how do we entice farmers enticement ya farmer rutha icio na mũrĩmi ndaroerwo kĩboko mũrĩmi aracoka mũgũnda to nĩ aronire mĩaka 2 nĩ mũrĩhe wega na nĩ ndĩrakinĩ last year tondũ kũrĩ society nyingĩ ciarĩhirwo over 130 up to 150 mbeca itarĩ ciarĩhwo Kenya kuma rĩrĩa yombirwo for the first time mũrĩmi wa kahũa nĩ arakinyirie 150 na mwaka ũyũ nĩ tũrona ona nĩ gũkĩra hau ciongerereke na rĩu kũrĩ kũrĩa Alliance Berries mũrĩmi nake rĩrĩa oka kũrĩ inyuĩ aiguĩte tarenda kũmunya gake inyuĩ mũkũmwĩra atĩ tũkĩrĩkĩrĩria tũkũmwĩra ahande kahũa tondũ ngĩrora thĩ ng'ima population ũrongerereka mĩgũnda ya kahũa no kũnyiha yanyiha ũrera nyiha kahũa demand yako ĩrathiĩ ingĩhĩte ũguo thogora ũikara ingĩhĩte ũkĩongagĩrĩka ũgĩthiaga na igũrũ ũtihĩndĩ thogora wa kahũa ũgũcoka na thĩ nĩ tondũ nginya lifestyle nĩ ĩracenjia nĩ ũndũ wa population kuongerereka ithuĩ tũraigua tũtikwenda kũgwa mĩgũnda tondũ rĩngĩ ũgatuĩka rũrĩa ugire na generational gap maitũ nĩ matũgĩrĩte nginya maugaga kahũa gatikamu ona nĩ kũugagwo rĩu nginya ũkauga atĩ watho nĩ mũru nĩ ũmunyaga kahũa that means kahũa gatiagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũhutio rĩu tũgatemengire gũtemanga ĩnayo mbeũ njĩthĩ nĩ kũrĩ na ũndũ thirikari hii kana rĩu ndiũĩ no ũngĩ play role nĩgetha gatuĩke nĩ gacokia riri ũrĩa warĩ wakwa atĩ mũndũ wĩ kahũa nĩ oĩkaine nĩ mũndũ wĩ tũindo twake ũrĩa ndingĩmwĩra nĩ atĩ thaa ici gũtuĩra mwega ta mũndũ yandĩkĩte kahũa-inĩ ndĩna mũndũ Kirinyaga na arĩ chairman wa mwana wale wa chairman wa society agĩthomithirio na gũkũ Kaimosi agĩtuĩka mwarimũ no arehera withia mwĩrĩ certificate yaku nĩ no tondũ base from 2 acres no nyone mũcara mũnene gũkĩra mwarimu ũrĩa mũnene mũno Kenya from 2 acres na nĩma tondũ mwanake ta ũcio ena kilo makĩria ma 15,000 cia kahũa arĩ 150 nĩ yandĩkĩte mũcara wa makĩria ma 200,000 harĩ mweri nĩ andũ igana marĩho mbeca ta icio gũtirĩ ona warimũ ndangĩrĩhwo ta icio from 2 acres nĩ arĩha ciringi 200,000 so nĩ ndĩra andũ macoke kahũa-inĩ tondũ mbeca ici kahũa-inĩ nĩ nyingĩ makĩria niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa kuma kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ njuge ona nako mũcara nyonaga Alliance Berries nĩ nyonaga mbeca nyingĩ kuma kahũa-inĩ gũkĩra rĩrĩa ndĩhagwo Alliance Berries no thengiũ mũno nĩ tũgũgwetha rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha tũranie tondũ mũrĩmi nĩ arakaya rĩmwe na akauga rĩu mĩkohoro ĩno rĩu tũtiũĩ tũgwĩka atĩa mĩkohoro nĩ thirikari ĩcirie ũrĩa ĩngĩhotithia mũrĩmi kumĩria kahũa gake gũtua mũgũnda ũndũ ũngĩ naguo andũ matige gũtake advantage ya mũndũ ũtarĩ na kĩndũ matige kũgũra kahũa kau raithi makĩgũra goro nĩguo mũrĩmi ndagatuĩke nĩ akiumĩra atarĩ kĩndũ onete thank you so very much tũgeithanie kũrĩa kwa Nyũrware na kũrĩa kwa Alliance Berries nĩngũgeithia andũ aitũ a Mathĩra tũcoke kahũa-inĩ na kahinda katarĩ karaihu nĩ ndĩramenya nĩ tũgũkena na nĩ ngũka twaranĩrie maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa tũgũthondeka kahũa na bũrũri witũ wa Mathĩra andũ a Alliance Berries ndamũgeithia na andũ akuma kũrĩa arĩmi othe a kahũa agũri othe a kahũa no tuge tũnyitanĩra tũthiĩte nĩguo mũrĩmi ateithĩke
Thank you so very much. Tugucokereria nigetha tuthomerwo mohoro twatigia ndagika oro 3 nigetha cikorwo cikihanda thaa 3. Korea niegereire igega kinya hande newera niduteiro igesiga githaritwo ngamunyokiritine nikahandwo mugunda-ini ngikirwo wira kanua iyo tari negukue tiga kuinama ngoro ndimwira watinikaga jirene tuganaga bata no kugĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga niĩ ndaneigĩra nyũmba ngarĩra ndĩna ruo ndona arĩa twatũraga nao ngona gũtirĩ Ngai ngoria baba nĩ nginya rĩ ngũtũra njaitũra ndonaga mũthenya wake ngoria rĩu gwake nĩkĩ kĩrĩa ũtarĩ gũkue tiga kũinama ngoro ndĩmwĩra watĩnĩkaga njire nĩtuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga Saitani endete kundu atakimenyithia kuningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio ũinjata nĩaiyĩtwo ndatũirio Babuloni agĩtambũrũkia guoko ngĩcuria inanda ciothe kĩrĩa ũtarĩ gũkue tiga kũinama ngoro ndĩmwĩra watĩnĩkaga njire nĩtuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ĩnĩ atĩ ingiuga ndekaga ĩna wĩira ta Sara kuona atĩ nĩ nĩarũgamĩtie ningĩ akandua gĩthima ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũnyihia ndũrendi wĩira waku kĩrĩa ũtarĩ gũkue tiga kũinama ngoro ndĩmwĩra watĩnĩkaga njire nĩtuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ gũkue tiga kũinama ngoro ndĩmwĩra watĩnĩkaga njire nĩtuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga nĩ kũrĩ Ngai woyanaga Sammy K rwĩmbo rwake rwatũkinyĩria wega thaa 3 twĩtigĩtie ndagĩka oro ĩmwe nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ mũya wa maina nĩ agũkorwo agĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ tũigue mohoro maitũ na njĩra ndaya Western Seed Company arĩa nĩo endia ehokeku wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mbembe na iria ikũheaga magetha maingĩ rĩu nĩ marakwenderia mbegũ cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ
irairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Oroshine. Oteti wa bũrũri nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kuoya mwerekera mwerũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Raila Amolo Odinga. Aikari a Gakũngũ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ magithĩtio thayũ nĩ mbatoni ya aici a mahiũ na meharĩria maithurano nene cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ivory Coast iria irarĩirio mũthenya wa rũciũ rĩu nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra. Vijana Mombasa tuko nyuma sana kwa masuala ya kura, so instead of going out into the streets, we want to make that change now kwa kura. Watu wengi wanadhani baba amelala chama itavunjika. Sisi kama wanachama tutaruhusu jambo kama hiyo. Tunataka wale ambao wamebaki kwa party, wale wako na roho ya party, sio wale wa kununuliwa na kuja kwa party juu ya pesa, wafuate nyayo za baba Raila Amolo Odinga. Hari kaunti 47 Nyandarua niyo iria ikoretwo ina iku iria nini piu hari ciana. Mundu wothe uraikirie kura ya kuga mujadala ucio thie uguo ni mundu uremetwo ni wira na angikoma marauga matigukienda kurora indo cito ikendio ri niki kingi matigitie mbunge yo. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. A Kenya nĩ maroria thirikari ĩmũrĩke kerĩ mamwe ma mawatho manana marĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto erĩga gwĩkĩra kĩrore magĩkwĩra marĩ na mageca maingĩ na matitaũkĩirwo nĩmo wega. Watho ũrĩa ũhete thirikari wĩyathi wa kwendia indo cia mũingĩ ĩtegũkorwo ĩgĩetha rũtha kuma kũrĩ mbunge nĩ ũmwe wa marĩa maratetio na njĩra nene. Na thathaũria maũndũ megiĩ watho na ũteti wa bũrũri moigĩte ikinya rĩrĩ nĩ kwagarara ihoto iria ihete a Kenya mũgambo wa gũkoragwo makĩũrio mawoni mao ndereti yothe ĩtana hĩtũkio. Mwandĩki witũ Joel Kĩmani wa Njũgũna nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ndereti ĩgiĩ mawatho manana marĩa merĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro a Kenya magĩthiĩ na mbere na kũregana na mamwe ma mawatho macio. Hamwe namo arĩ watho wa privatization bill, watho ũrĩa ũhete thirikari hinya wa kwendia indo cia mũingĩ itekũgerera mĩtaratara ya kũhetũkio nĩ mbunge. Rĩu makauga atĩrĩrĩ nĩ twanengera minister wa kĩgĩna hamwe na kamĩtĩ ĩngĩ tũreta privatization authority hinya wa kwendia kĩndũ gĩothe kĩa mũingĩ matagũtũhucica rĩu marĩ mbunge. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩrauga matikahucicwo rĩ atĩ nĩ tondũ maũndũ mathiĩ mbunge rĩ nĩ mekururagia mũno. Athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti maugĩte kũhetũkio kwa watho ũyũ nĩ ũgwati mũnene kuona indo cia mũingĩ cia kwendio mũgarũ wa watho a Kenya matarĩ na ũmenyo. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti kuma kaunti-inĩ ya Nakuru Mwai Gacuga akiuga mũrigo wothe ũbatiĩ gũkuithio ambunge kuona nĩo maraheire thirikari hinya ũcio. Gwĩciria ambunge aya twagĩrĩire mundu wothe uraikirie kura ya kuga mujadala ucio thie uguo ni mundu uremetwo ni wira na ni kuga arauga wira ono wanema koguo magirire magibutwo gukiandikwo andu aria matari nogagio ni wira wa muingi tondu mawira ma mbunge ni matatu: kwandika watho, kurora biacia na utonga wa bũrũri ũrĩa ũrahuthĩka na kurora thirikari nene ũrĩa ĩraruta wira. Na angĩkorwo marauga matigũkĩenda kurora indo citũ ikĩendio rĩ nĩkĩ kĩngĩ matigĩtie mbunge ĩyo. Hamwe na kambuni cia mũingĩ iria thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũciendia kũrĩ andũ kĩũmbe nĩguo macira mateni hamwe na kambuni ya Kenya Pipeline, nyũmba ya mĩcemanio ya KICC Nairobi, kambuni ya ũthuthuria wa mbegũ ya Kenya Seed Company hamwe na kambuni ingĩ nyingĩ. Atongoria kuma ngathĩ itiganĩte makiuga ndeto ĩno ĩratwarithio na mbere gũtarĩ na ũmenyo wa mũingĩ. Karanja wa Mariamu nĩ MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro. Na gũtingĩhotekeka indo cia mũingĩ ciendio gũtarĩ public participation, tondũ ndũngiuga for example atĩ no wendie Kenya Pipeline wamendia na ti mũgũnda wanyu, tondũ indo cia mũingĩ kũringana na article 1 ya katiba, the power belongs to the people. Karanja ateterithĩtie nĩ kũrĩ
na bata wa mawatho maya kwamba kũrũgamio kinyagia mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩkorwo ĩkĩarĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra indo cia mũingĩ citinendio gũtarĩ na kĩharĩro. Indo cia mũingĩ ndũngĩendia hatarĩ na consent ya mũingĩ wa Kenya. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩũria president nĩ atĩrĩrĩ, indo cia mũingĩ reke cikare cirĩ indo cia kĩ cia mũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ũteti wa bũrũri nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kuoya mwerekera mwerũ makĩria kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister wa kerĩ mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Thathauria maũndũ ma kĩũteti merĩte Inooro rũcinĩ atĩ matukũ-inĩ mokĩte ithenya rĩrĩa Odinga aratigire kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti nĩ rĩkwĩyumĩria wega. Rĩu maroria mbeũ njĩthĩ marahũke na makorwo makĩgeria kũihũria iratũ iria iratigirwo nĩ Odinga nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩrutwo mahĩtia kũrĩa yogora. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njũgũna nake ũrahinyia ũhoro ũyũ. Gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister wa kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũtigairĩ Raila Odinga kĩhũndũrĩte bũrũri magomano-inĩ ma njĩra cia kĩũteti, namba nene ya ateti makĩamba werũ ndama ciao cia ũteti Odinga atarĩ ho. Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is a very big blow. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa thirito yake na gĩtarũ gĩa gatagatĩ yonekanĩte gũtebeba rĩu erekeire itarũ-inĩ cia kĩũteti cia Odinga arĩ na mwĩhoko nĩ akayũkia ũhotani itĩna rĩa kerĩ. ODM will either form the next government or be part of the next government. Na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie. Viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? President agĩkinyĩrĩria akoretwo akĩaranĩria na atongoria matiganĩte gũtigĩrĩra nĩ agĩa na ũnyiti mbaru mũnene ithurano-inĩ ciũkĩte. I have consulted with my former boss, the fourth president of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta. I have held discussions with majority of members of parliament. I have consulted with many governors and grassroots leaders from every corner of the nation. No hihi thirito ici nĩ igwĩtiria kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti? Kathĩ Irũngũ na Kĩmani Mwangi nĩ athathaũri a maũndũ ma kĩũteti. Gĩũteti, we are back to the drawing board. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya bũrũri ũyũ gũthiĩ na ndũkerwo kwĩna mũndũ wĩna plan. Even the president does not have a plan ya ũrĩa agwĩka rĩu batigana na Raila Odinga, tondũ na blood based government ĩno ararĩ thĩinĩ wayo nĩ ũramenyitĩrĩire. Niĩ woni wakwa watigĩrwo role ya kũiguithania na kũhoreria mbara nĩ President Uhuru Kenyatta, tondũ nake nĩ akũrĩte o atĩ nĩ anjĩtie kũingĩra mĩaka ĩrĩa athuri mekindĩrĩte matarĩ na ruo ngoro, matarĩ na matũkwea. Athomi aya a maũndũ megiĩ ũteti na mwathanire makiuga harĩ bata wa andũ ethĩ kwarahũka ta nahau kabere na gũkorwo makĩharũka iratũ-inĩ cia Odinga. Nĩtũthomete mahĩtia maitũ, nĩtũthomete mahĩtia mao. We are ready to take over. It's the beginning of another era. Rĩu gĩa gwetererwo kuona nĩ mwĩgariũrĩre wa ũteti ũyũ na ũrĩa ũtanyĩtwo gwakĩrĩria ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tukiuma ũteti-inĩ rĩu tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ikuũ cia ciana nini nĩ inyihĩte na gĩkĩro kĩnene kũrĩa mwena wa Nyandarua. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ndari cia Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikĩonania Nyandarua nĩ kwandĩkithĩtio ikuũ nini cia ciana cia ngenge. Riboti ĩyo ĩronania kaunti cia Garissa, Mombasa hamwe na Isiolo na nginya Lamu nĩkuo kũrĩ na ikuũ iria nyingĩ irandĩkithio cia ciana icio, na gavana Kerie Badilisha augĩte umithio ũcio umanĩte na kũgacĩrithio kwa motungata ma ũrigitani torĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Kũringana na gavana wa Nyandarua Kerie Badilisha, makinya marĩa makinyũkĩtie kwandĩka arigitani makĩria gwaka wodi cia atumia kũherwo ciana na kũgacĩrithia rĩera rĩa kũrutĩra wĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire namba ya ciana iria cikuaga hĩndĩ ya gũciarwo kũnyiha. Atumia aitũ gũkũ Nyandarua 98% maheagĩrwo ciana thibitarĩ makĩroragwo nĩ andũ arĩa mathomeire wĩra ũcio. Harĩ kaunti 47 Nyandarua nĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩna ikuũ iria nini piũ harĩ ciana, na nĩ ũndũ wa aruti a wĩra
nitumaheaga promotion magatuika motivated makaruta wira mena wendo munene na nikio twatongoria Kenya ngima hari kuteithia atumia itu maepukane na ikuo iria cionekaga riria maraheo ciana. Akirahira utorania wa kaunti ya Nyandarua gavana Badilisha augite namba nene ya atumia riu maraherwo ciana thibitari-ini guku akiranira kugacirithia motungata makiria. Riu tugakorwo twina thibitari cituongereire kuma thibitari 78 riu twina thibitari 92 na ndu ucio ruteithirie muno na no tuguthi na mbere kuongerera maternity ingi na kurehe facility cia kiriu cia guteithiriria na aruti a wira nao ni tuthiete tukiongagirira nigumacokeria ngatho nao ni wira mwega marutite. Minister wa ugima mwega wa mwiri Nyandarua Dagitari Juliana Sinanga augite ona arigitani ya matura-ini niyo CHPs ni makoretwo mari ya uteithio munene kuri muingi matura-ini guku akiranira gutigirira namba yao ni yongererwo na mahurwo njeki makiria niguo kugacirithia wira wao. They've been equipped with the kits and we are in the process of getting more on board so that we have enough workforce to support our community, enhance their health-seeking behavior. Ica ikuhe Minister wa ugima wa mwiri bururi-ini Eden Duale nierega kwiranira wirutiri wa thirikari nene kwambatiria ikiro cia thibitari citiganite cia Nyandarua o hamwe na kuongerera arigitani ya matura-ini matanyihire 230. And we are sending a team, the people who will tell us this facility requires this and this and this for it to be upgraded. The CHP, what you are requiring is 230 plus. CHP, community health promoters, we co-pay. The county pays as we. I am up to date, he is up to date. He is one of the Kaunti ya Garissa, Mombasa, Isiolo na Lamu nicio citongoretie hari namba ya ikuo cia ciana iria cikuaga cigiciarwo, namba iyo ikirugamira gatagati ka 250 na 150. O riri nayo namba ya kaunti ya Nyandarua iri thi wa 30. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Muciĩ wa Tuginotana. Tuthiĩ rĩu kũrĩa matũra-inĩ na ikari itũra rĩa Gakũngũ wodi-inĩ ya Thiba gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ makoretwo makĩagithio toro na thayũ nĩ batoni cia ekinaĩ. Merĩte Inoro rũcinĩ atĩ kwĩrwo wĩici wa mahiũ makoretwo makĩhithũkĩra mĩciĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ na magethara na ndũru cia mbũri na ng'ombe. Na gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa mbũri 3 cia mũrĩmi ũmwe ciirwo, 2 ciakorwo ithĩnjĩtwo no ĩndĩ ekwĩrwo mahota gwĩthara na gũtiga nduthi. Na thutha wa mũngũrũrio wa ruoro rũgĩtema, aikaria mwena ũcio nĩ mahota gũikia ngono mwĩkwĩrwo ũcio acoka gũkorwo akĩhonokio nĩ maabitha a borithi. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi araire akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ na nĩ aratarĩria. Gũkũ Gakũngũ nĩ gũthũku, wĩinĩ wĩingĩhire biũ, twambire tũkĩiyo ngasi tũrugaga na ngo, tũkĩiyo mbũri, tũkĩiyo TV, tũkĩiyo radio, thirũ tũikaraga ndume-inĩ. Nĩ ũhũthũ mũthenya ũmwe ngĩũkĩra ngore ndikomete gwakwa, ngomete kwa neighbor kwambĩrĩrio cira ũngĩ. Nĩ tondũ gũkũ wĩi nĩ gĩthirĩkanio. Twabakuhĩ kinya kũrutwa nyũmba-ni, mũndũ ekorage kwa neighbor akomete era kwa kinya nĩ athia na mũthuri wene. Nĩ mũingĩ wa gĩcagi gĩa Gakũngũ na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa ward ĩno ya Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea magĩcakaya nĩ ũici ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagũmĩra thutha wa gũkorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Batoni ya ekinaĩ nĩ ĩkorirwo ĩkĩingĩra mũciĩ-inĩ kwa Inda Njeri kũrĩa makorirwo magĩthĩnja mbũri mbere ya gwĩthara na gũcoka gũtiganĩria vikiviki yao. Eigua mbũri ciake ikĩania, agĩthi kũrora akora mbũri ciake gũtirĩ, tũkiumĩra bara twakora mbũri nĩ thĩnje, no nduthi nĩyo tũkorire ĩtigĩtwo. Niĩ nĩ mwene mbũri mathaa ma kĩndũ thaa 9 mbũri ĩmwe twaigua ĩkĩgamba kuma tuona nĩ kambũri cithiĩte gũkuthũkithia twauga mbũ twakuthũka twathire twakora mbũri 2 ithĩnjĩtwo, ĩmwe ĩgatigwo bau no mwei twamũkuthũkia ora. Wiki o ĩno kĩndũ Monday nĩ mokĩte na ngio ngũkũ ikĩrutwo kĩumba. Nĩ nyumire ona kũrĩa Karira thaa 9 ndarĩte haha njetereire kuona ici icio twagĩrĩire kũmateng'eria gũkũ nĩ maranyitĩka. Mũingĩ w'itũra rĩa Gakũngũ ũtongoretio nĩ Martin Mwaũra nĩ macokire mamenya mwene vikiviki ĩno kũrĩa makorirwo magĩthiĩ nginyagia gwake nyũmba na mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Thiba yacoka gũka nayo ya vikiviki ĩno. Mwene nduthi nĩ anyitĩkana nĩko ngugaga ngera mũingĩ hĩndĩ ciothe gũcina kĩndũ akoragwo arĩ ũru totakorwo nĩ tũgũcinĩte kibikibi ĩyo evidence ĩyo ndĩngĩoneka na kibikibi nĩ twamenya nĩ ya mũndũ etagwo Kĩamba endagia mĩraa harĩa mũthigiti ngĩtĩkĩra itũra rĩrĩ akorwo rĩgĩthũka ndĩ gũkũ kibikibi ona wa mĩrona ndĩngĩendekia nginyagia ona 10,000 na mbũri yana cirĩ cia kuma 20,000 na ikĩũmba hau ndeta mũthuri ndarora ndona handũ hena maheni meho na harĩa rauga kibikibi yumĩrĩire nĩ handũ hakunderu
riu mwingi witureria Gakungu na matura marigiceirie ta Kasarani, Maendeleo, Karirangu ka bamwe na Kangisiri ni mugite ne gukoretwo kuna wicio mathaini motuko guku makiuga nginya mutumia mwene muthurio ni kwendaga kumugitira rie kugiritwo ni mwinge. Nie baretwo njitagoro ici na guku Gakungu tukoretwo twina wici moru muno turaragwe tutetoro ni ei tondu mararaga magiuka gutukora magiuka kuia mburi nguku na ng'ombe. Thirikari yakinya kwa mwikwirwo ucio mutumia wakariria orua muthuri waku arakinyira thaa cigana auga ndanaigua agiuka twakirigwa anga kumenya muthuri kinya na makomete na komire nake na ndangimenya tukoretwo mwingi muno muriiri tondu tutikomaga kinya arume meitu matuikite mikora ya njobi iranywe makario kogo na magikinya nyumba tutiramenya magiki Riboti Nuru FM kuma thiini wa itureria Gakungu thiini wa ward ino ya Thiva Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Mureithi. Inoro Rushini. Muhia wa Maina. Tuthie Kiambu kuria borithi kuria mwena wa Gikuyu mayukitie bomu iria irerikana yatigitwo hindi ya wathani wa mbari ya Nyakeru itharaita riu ria gututhuka rirakorirwo mugonda-ini ni aikari makirima itura-ini ria Doma na maracoka kumenyithia maabitha borithi. Munene wa borithi kuu Gikuyu Joseph Ndege araiga megututhurira bomu yo kundu githaka-ini ritikae gucungiriria hathara. Kwangu kwa akili mimi niliweza kuona, na sisi ni watu tulikuwa tuna watch movie na nikaona kitu kama hiyo ikabidi hapa nyuma ilikuwa inakaa kama missile, so nikaona na nikakuwa very suspicious, na then after that ikakuja ikajulikana it was a real bomb. Sema kama watu walipoona walistuka kwanza, wengine walikuwa wanataka kukuja kuiona kuiguza, but kulikuwa na watu wa control. Lakini hii sasa wanasema hata hii ni kubwa kuliko hii zile zote. Hii inaweza kufanya madhara kubwa sana. Na unajua wenye walikuwa wanalima tu walikuwa wanaona tu kama ni chuma ya kawaida, walikuwa wanaichezea hawajui ni nini. Its magnitude in terms of explosion cannot be detonated within this area. We have deliberately come to this ground to see how we can dispose it. Remember, here we are talking of a bomb, and the bomb itself, it's likely to cause damages. Ni riboti ya mwandĩkitwo Charles Gikuga wa Kariokija. Bũrũri rĩu meharĩrie maithurano nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ivory Coast na iria irarĩirio mũthenya wa rũciũ nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra President Alassane Ouattara arĩ hĩtahĩtano-inĩ ya gũcoka thingira-inĩ wa iregi mũciĩ-inĩ mũnene wa Abidjan, ona gũtuĩka nĩ ang'etheirwo nĩ ahũranĩri ana. Ahũranĩri acio nĩ hamwe na minista atatũ a tene na ũrĩa warĩ first lady wa hau kabere nĩwe Simeon Bagbo. Ĩndĩ mũteti wĩ ngumo wa mũng'ethanĩro Tijani Thiam nĩ araikirio nja hĩtahĩtano ĩyo nĩ kamĩtĩ ya ithurano akiuga nĩ kĩonereria atĩ Ouattara ũrĩa ũkoretwo arĩ ithurano-inĩ kana wathani-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 15 nĩ kũhotana itĩna rĩa kana kĩrũmanĩrĩrio ikia kura milioni 8.7 nĩo meyandĩkithĩtie na makaroka irebe-inĩ rũciũ gũtuithania ahũranĩri arĩa merũgamĩtie na tigiti wa ciama ngũrani bũrũri wa Ivory Coast kuma kũrĩa ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika, ũkũrĩkanĩte makĩria nĩ ũndũ wa ũkũria wa koko na ũkoragwo ũrĩ na andũ milioni 31. Riboti yo kuma mũciĩ-inĩ wa Abidjan ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Amũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ay, ay, ay,
Wanjiku nikwendete na ngoro yothe. Ndegwa wa Kirose kwendwa kwendwa. Kwenda ciothe cia thĩ gwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa ndĩgwĩtaga maĩ citihati kĩndũ kĩega kwĩndo ciothe cia thĩ gwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa haiaiai akũrũga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe. Haiaiai akũrũga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe. Maina watu Bruce Naithania Gacoco. Haya korwo nĩ kũrwara na gĩrwaĩ ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega njiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ kwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwara na gĩrwaĩ ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega haiaiai akũrũga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe. Haiaiai akũrũga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe. Kendo wakwa tene na tene wikeno ciakwa kũgeithagie gĩtĩo kũrĩ andũ na menyagĩrĩre ngoro yaku gũtũũra kwendete kĩndũ wakwa tene na tene wikeno ciakwa kũgeithagie gĩtĩo kũrĩ andũ na menyagĩrĩre ngoro yaku haiaiai akũrũga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe. Haiaiai akũrũga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe. Ũka ũka kwendete biũ kwendwo it's on Friday I tell ya. Etagwo kuruga wa Wanjiku Kuruga wa Wanjiku Kuruga wa Wanjiku Kuruga wa Wanjiku Okuai Okuai Iroko wa mwalimu Naithania Gacoco Uka etagwo kuruga rwimbo rwatukĩnyĩria wega thaa 3:25. Today is on Friday na rwĩ Friday nĩ twendaga kwĩrekia kamũira mũndũ gwĩtwo DJ Baja igire
Kioi Junior Boroga mioro ugo nige thithie twambe tuingire ndege ya Fly Emirates ithue tume guku imwe kwemwe tuthie nginyagia kuria bururi-ini wa China ni tondu ithue kwa jaria twaragia ruthiomi ruru ithue na biashara tutwaranaga hapa kwa hapa sako kwa bako ni tondu wa kuria akwa andu megwitwo Emirates Fly Emirates ithue turakienda utwike ati we ni wakorwo we umwe wa aria megukorwo magitwika ati ni makorwo makigunika na kumenya ati wa Fly Emirates ni wakorwo we wifangite tathikiriria mena meke giritha 3,500 ya uria ungiyonera indo cia gugukenia ucajamuke no kenerere ukuwitwo magutware Beijing, Shanghai, Guangzhou ona kana Shenzhen kura Chinese mainland na njira area jagiriru ya gukumbukia o muthenya kuma Nairobi ukigerera Dubai. Riu kwina we ukatika ni ukuona free wifi twi Emirates Fly Emirates ndege ciao o muthenya from Nairobi via Dubai then ukagwa China turauga Fly Emirates. Riu niki kingituma we utigwo na thana uturite wendete guthie uthome cia biashara akiri Fly Emirates. Emirates ni ori marakwira niyo kihingo gia kuingira mainland kore Chinese mainland mucie wa biashara nikyo turakwira Fly Emirates. No tucoka tukuririkania ati we go let's go goko twaingira nigetha tukwira ria ungikuo kuma nginya kwanyu tware ciana holiday uthie ugacere kuria kwenda gucera uthie office uthie kiaro kia ndege. Riu we go ni ngari iria irakorwo irungu rwa mutaratara wa uria mwagerithie mwega matereba meno menyo na theru na mena gitio na tamaka no ku download ufataraga ku download app ukaingira kura kwa Google Play Store ona kana App Store utumeretwa we go kuri 20425 onawe ukuona ucamba we go let's go na nie gucoke ngwire cia besha view sasa umejipanga na view sasa pesa iko na sio pesa hivi besha ingituma onawe ukenerere muturire ni tondu kwina 50 every day na kwina 50 kana 500 hari o kiumia kwina 1,000 iria turauga ni 500 maita mana igoka 2 million ni wote thimu kaingira kwa M-Pesa pay bill number 724177 724177 account nemekira namba yaku ya thimu coka utume kiruge gwitu ciringi 50 ukwirorera thinema mathekania kweja ni ma translated uraria na ruthiomi rwaku ruturakwira jipange na view sasa nigetha ukorwo ugithondeka besha na no tuguka matura-ini nigetha tukorwo tukirugama nawe onawe ukenerere riria watika ati ni wahotana ini wega ati amambura tamaya ugitika maida tamaya turorete December no aria maku matano na githeti kuga riu maundu maku mothe ni makiagira no kure wa Fly Emirates ungiria milioni 2 ni wega tuguthuke kuo tuthi turore biashara tuke gukinya ni thabari cia biashara urabatara ukui uratwara na mahinda nikyo tugaga Fly Emirates ukumbuka na ndege cia Fly Emirates imwe kwemwe nginya Beijing China, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou ona kana Shenzhen kure Chinese mainland na njira area jagiriru makiria umbuke ni kuma guku Nairobi ugereire Dubai ugacoka gathie nginya China kenerera utungata wa gukuo uhorerete wega nginya oja wa bururi utugwo na utana wa mabũrũri ita imagine 1,000 kana 3,500 cia gucanjamũra nĩ mitambo ĩrĩa makwĩkĩrĩire na free wifi tukwĩraga thoma maingĩ kumana na thabarĩ cia ũkui cia biashara ũkĩhũthĩra ndege cia Emirates na nĩcio cigũtwaraga Chinese mainland kĩhingo kĩaku kĩa biashara Fly Emirates fly better ndagĩka nĩ 29 kuma rĩrĩa ciehanda thaa icio ithatũ nĩ kuga rĩu twatigia mathaa kana ndagĩka ciganona nigetha tukorwo tukira wa karende karibu na niĩ njerwo nyinuke arĩ Friday kũrĩ maũndũ maturagia ngoro makĩria mũtũrĩre-inĩ mũndũ akagĩa mathitire thĩ ubagite andu wina mwĩhoko kinyanĩre ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku
we munini na merire magoga tuika ndagitaria githoma muno nginyagia kigirerwa thombe rigo muthi uyu ni dereva wa bodaboda rigo muthi uyu ni dereva wa bodaboda kae guthiaga atia tondu makaingi utithiaga uria twendete kae guthiaga atia Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Man Everready geithagĩria Mwangi wa Njũ mũno kaĩ gũthiaga atĩa kũrĩ mwanake wendete mũirĩtu akarĩkia gũtigĩtuka kana gũkĩmataranĩirie atamuonete aiguaga nyianyiĩirwo gacoka akaigua nĩaraikirio nĩ mbũi ĩngĩ gacoka akaigua nĩaraikirio nĩ mbũi ĩngĩ kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Damiano akireshwa na uramenderia matunda ruta wira brother kore wataire mukana ciana githie ruda kigo ni mama wina mbeca no tonga muingi esiretie mathina nigira mbaya gacoka kaigua mameyo ni ndwaru mukingo gacoka akaigua mameyo nĩ ndwaru mũkingo kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku warĩ geithĩria Danjos mũno no mwĩre kaba mũbango-inĩ wa Ngai Nikore mundu rokaga wira-inĩ kĩroko karuta wĩra na kĩwakenie mũciĩ yake eciretie mũtũrĩre wake nĩ wa sentia hwainĩ akaigua erwo rũciũ ndũkanaroke hwainĩ akaigua erwo rũciũ ndũkanaroke kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Ngai nĩ njũĩ ndirekĩriga mbere yaku ningĩ mũbango waku igũrũ rĩakwa nĩ mwega na kũnjĩciria ũnjĩciragia oro wega ndahoya Mwathi njiganagwo nĩ wega waku ndahoya Mwathi njiganagwo nĩ wega waku kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku o mũbango-inĩ waku gathia kawanjeri kaba mũbango-inĩ wa Ngai Umuthi ni Friday tukiharĩrĩria nĩ tondũ wa Joy wa Macharia mũgithi wa Friday night tutitira tukigia Friday nigetha mundu gwitwo wa Karainde mama sita ona kioke nigetha tutware egikiro kiu kingi nake mena gikonyore na mundu gwitwo Kamode nie ni kurikireria ndirarikireria good morning thank you very much for the love and for the support negothie tuthiete riu thaa 3:35 reke tobe tuoye imwe kwa imwe ndege cia Fly Emirates tumagare nginya China tuingire kuria kihingo-ini kia biashara nikuo tugaga Chinese mainland mucie wa biashara Fly Emirates
Fly Better. Thikiriria riu gwakinya ni thabari cia kuri cia biashara urabatara ukuyura twarana na mahinda maku Fly Emirates. Guko niko tukwiraga kana ni Beijing, China, Shanghai, Guangzhou kana Shenzhen, Chinese mainland ona njira area jagereruwe ugutwika ati waku kuma guko Nairobi uthiogerete Dubai ni otugaga Nairobi Dubai to China. Ukenere utungata wirorere mitambo 3500 ya gugukenia na gugucanjamura na uhuthire free wifi we utekurihio ciringi ona imwe. Riu turakwira haria turi thoma maingi kumana na thabari ciaku cia biashara ukihuthira ndege cia Fly Emirates iria ni kihingo giaku kia kuhura biashara na turakwira ni Fly Emirates Fly Better. Ne gatho ne tondu wa haria othe uri riu twambe tuthie mwena uria ungi tuigue ndumiriri cigana na acia wonjoria nigetha nawe ukorwo ukimenya ati riu ni ithaa ria kwirana kwa heri ya kuonana. Riũa rĩakana makĩria, mbura ĩcererwo nĩ kuura, mbembe ciaku ikoragwo na irio na hinya rĩrĩa wahũthĩra mbembe cia Duma 419 kuma Seedco. Ikũraga na gatagatĩ ga thikũ 90 na thikũ 100 na ĩgakũhe makĩria ma ngunia 38 cia mbembe harĩ o ĩka. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725658930. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia mbembe na iria ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana grovet-ini ciothe guku bururi-ini. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nĩ twaria ũhoro wa maguta ma thabibu kana olive oil. Maguta maya nĩ njũĩ nĩ tũmoe na mamwe nĩ mararingana na marĩa tũkoragwo tũkĩruga, no nĩ wega kũmenyaga indo imwe ũkĩhũthĩra ciendaga atĩa. Ta rĩu maguta maya ma olive oil roraga kana nĩ matukanie na kĩndũ kĩngĩ ĩgatuĩka olive oil nĩ ingredient. Nĩ amu ũngĩhaka olive oil njuĩrĩ yaku ĩwika ĩtuĩkaga ĩruraga hau no ũruru ũcio ndũcokaga gũikara. Nĩkĩ gĩtũmi? Kũringana na athomi maugaga molecule ya olive oil ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ, nĩ ũndũ ũcio ndĩngĩhota gũtũria ũruru ũcio tũrabatara wa njuĩrĩ, no ĩtukanĩtio na indo ingĩ gakorwo nĩ part of the ingredients nĩ ĩkoragwo ĩgĩthondeka njuĩrĩ yaku na njĩra oro njega. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ugitiri na uthuri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Haya, niki gikoragwo gikiuru nawe waingira barabara na handu twarithie ngari uria kwagiriire wambiriria gwika menyonyo barabara ikuruga mwena uyu nginya uria ungi. Haya na overtaking itare na kihariro ni tuonete twarithia a ngari kiumbe matatu ona twarithia a nduthi mena mutugo ucio. Riria wambiriria yundu ta ici cia gutengeria ngari kana kibikibi na gwika menyonyo barabara wikagia uturo waku ugwati-ini ona wahuthiria ria ngi a barabara gwi kundu gukoragwo kwigitwo keheri-ini na kwamure gwa gwikirwo menyonyo na ngari kana kibikibi na ni wega uthie kuo wikagire menyonyo kuo no ti barabara tondu ni kuri watho wakuo uria wagirire kurumirirwo ni mundu o wothe nigetha wimenyerere we mwene no umenyerere muhuthiri ucio ngi wa barabara. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ugitiri na uthuri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Kanya
Tago Sara Mboi wa Kimunyi rwĩmbo rwake rwega rwa gũtwĩra atĩ no kũrĩagĩrĩra thutha-inĩ raiya rĩothe athingu mambo itakuwa salama gũtiramakania nĩ nako kana nĩkĩ hiyo nayo lazima kila kitu itakuwa salama nĩ Friday DJ Baje hana rĩu ndiramenya kana nĩ aratũtwaria nyakwa kana tũrathio tũthiĩte tũrĩkĩtie nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũgĩrĩkĩrĩria harĩa hothe ũrĩ Friday yaku rĩ ihana atĩ ndũkae kũreka ĩtuĩke atĩ nĩ yakorwo ĩkĩrakara mathĩna wambia gũtara rĩmwe nĩ wega ũkaikaraga ũguo ũkerekia nĩ tondũ ũrĩa maũndũ mahana tondũ rĩu rĩ angĩgĩkorwo ũguo nĩguo ũgũgĩtariĩ rĩ na githĩ to wega tũgĩikarĩte oro ũguo sababu ya mambo vile iko na wewe usikubali mambo ikae vile haiko. Kadagireka mana dalera mono de uria kareke baby wandi itagukire madara wajikire yeti karigandero baby ona igekai kandia imato karigandera baby ona igekai kandia imato karigandera egide dale darasa baby akorikira mambio kinye haria wetaga kwaria madare sana dali mugogo baby wakorikira wa mambio kinye haria wetaga nande mane wakingire haria wetaga guthie ate goko akaiguta baby ukarura muno anyitoka akamu dau yukoga theka keriganiro amambi mano tarutuleko ariganirwo kiambio kuri atakurutire ukeriganirwo baby maria tanagerera igithe dare darasa baby akurikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria madare darasa na dare mugogo baby wakurikira wa mambio kinye haria wendaga nande mande wakingire haria wendaga guthie aria nyokwa nari anyokwa makurikire baby magikwira toikarania ndano nginya igakuria kuo ni ugekira iraka na ndandukaona na waroroko na ndiguo tondu ndiakirĩtia na warorokio na ndiguo tondu ndiakirĩtia igithe dare darasa baby akurikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria madare darasa na dare mugogo baby wakurikira wa mambio kinye haria wendaga na ndemane wakingire haria wendaga guthie Dizero dorero kove namona dore vivi mwana tasiarire nawe kagoreri mugani uyakera godarinde jona na demwa ona kinyira kero togo nyakire tene na kinyira kero ya gotirwo ndetirori egithe dare darasa baby akorikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria madare darasa na dare mugogo baby wakorikira wa mambio kinye haria wendaga nande mane wakingire haria wendaga guthie nyoni joge marikia yakaga irigo ikoro ndiendaga tugacoka ndũitikana rĩre rĩngĩ ĩndĩ nĩyo yagangai ũtukũ na mũthenya macio mothe mwanjĩkire agoka kũndĩhĩria macio mothe mwanjĩkire agoka kũndĩhĩria igithe dare darasa baby akurikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria madare darasa na dare mugogo baby wakurikira wa mambio kinye
akinyire ikuria wendaga yaku mwande yukajetha Andu come on man magaitia the place This is DJ Budge.
ndĩrĩtie thara ndithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndoiga ngoinera rwĩmbo ngerekano ya wendo twarutanire haraya nĩyo nina irakea na gacambia gaitura gatuĩka mũndũ nĩwe kũndwa mũndũ wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera harĩ maũndũ maingĩ mega na ningĩ moru ndanona ngataũkwo nĩ mũtũrĩre watonya ngoro yakwa nĩndaiguire kĩũndũ kĩega ngiuga ndingĩrekereria mũnyaka wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera Peter Certified Homes Limited Salimika Baba Nijoya andũ amwe maiguaga kĩũndũ matuona tũnyitanĩte nĩ wendo reke maiguage ũguo rĩwa kuma tũnaya na matingĩhota gũtũtigithania wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ Thank you so very much, DJ Badge on a Friday morning. Mitavya Inoro FM. Nina nidona gathe gwetwa Ruth wa Karen na Jabe gwetoka Monday. The DJ Badge wako ndani. Nina niedemere. Good mornings. Good morning, looking lovely. And you look amazing. Say today's Friday. You're not sleeping home. You're not sleeping home. Durara nyoba ne mandero usine nege thosenjie ukewe horera weekend no day free nie yakwa ti thiru yakwa ni flat stomach mimi niko kama nyoka hika atrere edona nie na kamode thena ithe kionereria Nina niana kamode. Arado atrere no. Jori atrere tondu hena microphone ingeinya guku ri. Oi karibuni sana. It's another Friday. Nitwatiriha wiki. Ithuĩ tũtikĩrĩ gũkũ Sunday. We nawe Saturday. Nĩ ũndũ wa touch and touch. But in the meantime, over the Friday, have a beautiful show. Bless you. Mũgĩe mũthenya mwega. DJ Nirio nĩ mĩago mwendo angĩthiĩ ngĩgũtiga Wĩro wa ngoro na mandũ kinyaga Wĩro wa ngoro na mandũ kinyaga Nĩwonire ngĩmwenda tondũ rĩu nĩndacoka Nĩngũconoka na ngoiga sorry maingĩ Nĩngũconoka na ngoiga sorry maingĩ Njoke ungeithia mwendwa na ndukanjonore Ndakuherera na guturĩria ndu Ndakuherera na guturĩria ndu Nĩndakũrekeire rĩrĩa watũire Gĩthumo Ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera Ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera Ndahenirio nĩ mĩago mwendwa ngĩthiĩ ngĩgũtiga Wĩro wa ngoro na mandũ kinyaga Wĩro wa ngoro na mandũ kinyaga Nĩwonire ngĩmwenda tondũ rĩu nĩndacoka Nĩngũconoka na ngoiga sorry maingĩ Nĩngũconoka na ngoiga sorry maingĩ DJ Badge
Njoke ungeithia mwendwa na nduka njonore ndakuherera ndaguturĩria ndu ndakuherera ndaguturĩria ndu ndakũrekeire rĩrĩa watũire Gĩthumo ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera DJ Badge Shesheni hakuhĩ nawe tutige kũinainia mũtwe mwendwa tũgatũme ĩcirie kwĩita tutige kũinainia mũtwe mwendwa tũgatũme ndĩcirie kwĩita nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie ingiuga sorry no ũnjohere nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie ingiuga sorry no unjohere mwendwa Wanja Asali mtoto wa Kiambu ndani ya Wisdom Studios mwendwa ni wathire na nowe tũiguithanĩtie ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩ tongoria yuthi nĩnjũĩ no ũgoka na ũkaremwo kũmĩrĩria mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe ngoro yakwa nĩ ngũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua na gũtirĩ maritũ atĩa ĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria umagarĩtio nĩ ngitani na kũrĩa wathire Shemosuma Itheria nyaga wa Juba Alio VIP kamete kona. Thank you so much. Etagwo DJ Baja thaa inya cia rucini ikehanda wega tukwamba kuingira metha-inĩ itu ya mohoro tumukirima mathaa inya tugicokereria githaa gia thirika githaa gia kumatha githaa gia guthukuma gikorwo gikiambiriria ni thaa inya cia rucini. Good morning guku ni kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni